ndacoka gicagi ndi nyumba ri kuri hindi ngomete ukuona mokaga mari andu eri hindi ciothe ciiruru igiri to ndingimeta andu ciokaga ciri ciiruru igiri na ciikaraga hare gitanda-ini kianda utuku ini ndakoma ukona kiruru kimwe mwena uyu kiruru kiria kingi mwena uyu urona ta kiruru na ni utuku wokira ndu no nginyagia ukione kiiria kiu riu urona okay no kurugama ni ta kurugama marugamite no ni ta hari maundu mareka no matira move kuma hau mari no ni rona tumauru tureka ciiruru icio ni uraciona ukona ta hari kurota ngacoka ngehumbira ndehumburie riu nigetha nyone biu kana niguo ri ngona no guo kuri okay wageria kuga bude ngiuma na document na ndinyika we no ume Saimo nyumba yo wiika ndinyika nguma atia hindi iyo urakoma nyumba wiika ni ngire mwana keigi agikomire nao ndungikoma kwa mwanyu ndaikoma kwa mami ndia kina thina ri na riu ndina thingira okay iguru nuona no nginya ngome ndinyika kuga bu ni thina na kuma ni thina tondu ndingihota kuma ni guoya ona ungikorwo wina urume hana atia Saimo ungiambia maundu macio na no igwa ni ndina hinya wa kumenya ati no ndimakomithie na maundu ma roho tondu ndikire na bu ni arega kuma na bu ndirauma uguo kire ndekaga ndahuthaga nyumba na ngudi to ni ambao ngagutha ngudi na nyumba na ngudi na hinya nginya mami akaigua na hindi ino ragutha ciru ni cikwehera matiathiaga kundu ona guokwo no aya moka matirona uguo mokaga nginya ngaigua makirana uyu no murimu uri uramuthumbura itondu ni ngirwaraga ri no nginya akorwo maundu macio nimo marangi uyu no nginya akorwo ni kuguruka araguruka Saimo ngaingira nyumba ngakoma ni ndatigirira ni ndakoma na ndeigire na ndehumbira gwakwa no haria ndeiguira ringi njukirio ni heho tondu kaingi ndokiragio ni heho ndinja ni kuo ngomete na ndiko aya eni ukomeire kinja riu ni gwenda gukwira riu hau ona niho hakugegania ndina umoguo ati ure mundu akirotaga ukauma ugathii ugakoma riu ndina utanguo uguo riu toguo ndikana ure ngukomete ndauma na kiria ngukomeire tiga gitanda gikondoro ngai eni atiki ndako ni gukirota wakirota gokoyaga kondoro rima ndirakwira wira urima ati ona kono thaici uguo no ndihirio igutwike ni ngurihio ni ndario ndeto cia maheni no njitikire kurihio yes kwerwa te murata wakwa we mwega ni ndi mwega muno makiria muthenya wa umuthi ngacokeria ngai ngatho ni undu wa kunjitikiria ngoro ndi haha na tukorwo tukiaraniria nawe karibu sana ndakunyita ugeni na ningikwiraga ukeigua wi haria hagirire maritwa makwa njitagwo Saimo K na ni wega ni gwitikira gu subscribe we subscribe ite ni ngwihoyaga na gitio muno we wiroragira hihi video ici na ndu subscribe ite kindly ni gukwihoya itikira tu gu subscribe na ngikorwo ndu ni follow ite ona page ni ciugi ciakwa Facebook TikTok just follow me there na ngwiraga ndu kurihio kindu o giothe no guthii tu na gu click follow na nigukenio muno ni undu ucio by the way itanathie muno ningwenda gukwenderia kana kuriha thire ndi naguo haha gwenderie broti ndi nacio kuma kambuni ya Golden Dreams Lands and Properties na ni kambuni ya kwihokeka muno aratakwa na gitumi kiria kiratumire ndutithanie wira na kambuni ino ni kuona uria makoretwo makideliver title ciao na kuona uria mathondekaga project ciao magathondekera eroreri kana customers ciao magathondekera project makamathondekera project ciao wega taru project iria ndina cio haha ndina project iretwo Baraka Gardens phase 3 ikuria mwena wa Matu na no ndagika 5 kuma Matu town just 5 kilometers na undu uria urangeririe muno wa mugunda uyu ni ati ndiraumire Thika ndaumire kundu gugitwo Ruiru haha office-ini cia Golden Dreams kinya mugunda-ini uyu hatiri handu ndirakinyire tiri ndirathire nginyite rami haria ndiraigirwo director aranjirire yuyu mugunda haha mugunda ukomeire rami twakinya Matu ona ndinamenya tugikinya mugunda tondu na tutina ni na ndeka 5 no hau ritho na iniuru handu hakuhi muno mugunda ukomeire rami uguo ka rami na ndirakwira ati uyu wi mugunda wa Golden Dreams opposite hena mwako munene muno rathi na mbere hau thibitari na academy ugu handu hau hena potential muno na no igwa hera mini
uguo ni kuga atiriri mugunda uyu ri haha ni harabatarania nyumba cia gukombora ni harabatarania mĩciĩ ya guikara ni harabatarania to shopping center na riu opportunity nino arata akwa na ni ju producer ni akumwikira nginya moko cio rathie na mbere niguo muone wina opportunity nene muno director aranjiraga atiriri Simon Dina mamundu uri ukugura mugunda uyu thaici mbeca iria turendia tukikinya December ni agakorwo akiendia mugunda uyu 600,000 700,000 na broti ici urenderio bei very affordable shilingi 399 399 Kenya shillings na ni uraheo mweke wa kureha na installment plan shigoka shilingi 450 Kenya shillings that is including title deed mugunda uyu ndiramwenderia ri it is a gated community ungiona gate ire rathondekwo hau ni kundu guthondeketwo wega muno ugathondekerwo barabara kuu gatagati na tigo uguo urenjerwo nginya boa hole uguo ngikorwo hihi ni ukwenda kurima woe tufuroti twire hau igwe ni uririmaga nyanya mutikagiana na mai wenjeirwo nginya boa hole hau niki kingi urenda murata wakwa ni thau hau itange gitiga ona kungithia atia kirio nginya njoe kagima twire uguo ni magetunyanya hau na wakienda uhoro makiria director wa Golden Dreams ona aranjirire Saimo heana namba yakwa ni ugwenda andu mahurire nayo niguo ngamatariria uhoro makiria namba ya director wa Golden Dreams ni 0727 004455 ndimecokerera ringi 0727 004455 iyo wahura ikuyo ni director mutumire ka message kana ka WhatsApp mwire gutumire map ucagure broti ici citana thira tondu ni ciguthira uri o hau no igwa haria cire ici citire na itheru ni ciguthira ngacoka ngakwira ati twina mugunda ungi kuria Malindi kana kambuni ya Golden Dreams Lands and Properties bena mugunda ungi kuria Malindi Precious Garden Malindi na haha ni ndakwira ringi hena tofroti 10 peke yake twa shilingi 100,000 just 10 of them shilingi 100,000 cash na installment ni 120 uigirire nuthu balance urihe kahora tutu na tuo wacererwo handirenda o andu 10 peke yake na korwo ndugukorera tutu twa 10 ri hena ingi cia 130 ndio kana wanyita cia 130 cia 50 by 100 nayo ni cash installment plan ni 150 ukaigirira nuthu balance ukariha o kahora broti ici ma uri ugucererwo ndugukora na ciothe ci handu hega ciothe ci bara-ini kimbieni haraka sana kabla hizi ziishe namba ni thidi kuhe 0727 004455 na mudekere muno tondu ringi ni tikaga time haha ngi advertise migunda eno no riu haha reke indimo iria ratakwa haha niho ndiagira mukanjitikagiria tu na mukangiragiriria tondu ingia gwika u ni ndafutwo wira na riu ndina rugano ndakurehera muthenya wa umuthi Kunyitio geni mwiroreri na murata wakwa karibu sana muthenya wa umuthi guku platform ini ici citu nginya tuheire andu aria me Facebook live andu aria me YouTube karibuni sana na ndimwiraga ndimwendete muno ni undu wa gwitikira kunumirira nimenyaga ni kwina platform ingi nyingi muno ungitikira gu subscribe ungitikira gu follow but ni witikirite gu follow guku kwa Simon K no getikagira gukorwo wi live riria ndekira video ugetikagira gu support andu aria ndehaga guku uguo ni ndamunyitwo geni na nene muno ndimucokerie ngatho njuge ona inywe ngai murathime na karathimaga wira wa moko manyu aikoro ndoni follow ete on Facebook kindly niguo kwihoyaga na gitio ndinyihitie muno kindly follow me na ngwiraga gu follow na ndurihagio ona ciringi no guthie haria ukauga follow ugetha Simon K aikoro we YouTube na ndu subscribe ete kindly subscribe aikoro we thaici we live na ndu subscribe ete subscribe nigo appreciate muno nducio so nigo ndatugeithio ni jabeno ya jerera muthenya wa umuthi na tutana gikinya hau nenyendaga kuga ati maundu maria makwario guku ti murugamo wakwa nie ndita Simon K ni murugamo wa muthuri uyu uguo mureke atugeithie na ena rugano ruhiu muno arenda gushia na ithui karibu sana PJ thank you so much asante sana Simon niguo thank you ona uraja de introduce na ni umahaire ritwa riakwa niyo ri kuri andu makuona na ni makui ne mamenya ni nie nditiguo njitagwo guo uga MCPJ niguo na ritwa ria guciarwo ni Peter James Wambugu okay na ndiarirwo kuria itura ritagwo Mairo-ini Mairo-ini iri thiine wa Cinga Mairo Mairo kana Mairu Mairo-ini ni kuri Mairo na ni kuri Mairo-ini riu ritu ritagwo Mairo-ini kundu gwitagwo Karuthi gatura getagwo Karuthi
itũra Nyeri? iruku nĩ Nyeri na ndũraigua Gĩkũyũ we nginya mwarĩrie ndũraigua Ĩni yakigua nĩ ũraingĩra kuo Ĩni kũndũ gũgwĩtwo Cinga Cinga kwa mũthuri wa bata mũno wĩtagwo Kĩroga wa Thuku Rucio babanyu ũcio ti baba no ũcio nĩ MCA witũ Simon enda kũgandũ ĩkĩruga okay nĩ ndagĩciria babanyu baba ndetagwo ũguo okay baba etagwo Joseph Maina wa Wambugu okay no nĩ akĩrĩ rĩtwa nake rĩa usanii tondũ akoretwo arĩ mũsanii mĩaka mĩingĩ haya mũno okay akoretwo arĩ actor okay kwa mĩaka karũndo ta mĩaka 30 na kĩndũ nĩ mĩingĩ ĩyo agetwo Dr. Kairo arĩ Vioja Mahakamani haya agetwo Nice ehe kuna kuo nĩkũ Nice arĩ gĩbindi gĩtagwo Prodigal Son okay arakĩrĩkĩrĩria mashtaka ndĩraugĩte ũguo rĩngĩ ũguo babanyu nĩ celeb ndiũĩ kana nĩguo nĩ celeb okay ithuĩ tũtingĩona ũguo tũtimenyaga kana nĩ celeb nĩguo tũmuoyaga arĩ o baba arakĩrĩkĩria mashtaka arĩ mama wa mtumishi na mchungaji okay no korona ĩramũritaithia nake kũrĩa Othaya okay kũrĩa gĩcagi okay na nĩ ndĩronire nĩ wega njoke gũkũ gwaku karibu sana kĩo ndĩ gũkũ nĩguo tondũ nĩ ngũrũmagĩrĩra mũno nĩguo harĩa andũ arĩa marehaga story ici cia maũndũ marĩa mageragĩrwo mũtũrĩre-inĩ nĩguo we nĩ wĩngiuga namba ĩmwe ya andũ arĩa ndũmagĩrĩra mũno wow tondũ story ciaku-rĩ itirĩ wenji na ũkuri wahũthĩra Gĩkũyũ nĩguo itirĩ wenji na ũkuri nĩ kĩndũ ũngĩthiĩ ũthuthurie nĩguo ũrĩ wika we ta mũthikĩrĩria kana mwĩroreri nĩguo na ũkore nĩguo kũrĩ okay na gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta kĩu nĩguo kũheana story legit na kĩndũ gĩtangĩcoka gĩkũrehere thoni thutha-inĩ na nĩguo tũgeragia gwĩka very true nĩguo tũgeragia gwĩka ithuothe mũndũ ũrĩa wothe ũreka business kana mũndũ ũrĩa aruta mawĩra make-rĩ ageragia kũruta wĩra ũtangĩmũconorithia no ũtangĩmũrehera thĩna thutha-inĩ tondũ gũtirĩ mũndũ endaga kũingĩra thĩna-inĩ tiga nĩ ũgĩũka so nĩkĩo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ karibu sana nĩgetha heane rũgano rwakwa rũgano rũngĩguna mũndũ rũmũteithie mũndũ wanagerera kana ũragerera tondũ mathĩna matithiraga nĩ ithuĩ tũmenyaga gũikara namo karibu sana asante no na nĩ ndagĩtĩĩka nĩ gũcererwo nĩwe o toguo auga nĩ njũĩ kwĩna platforms nyingĩ ũngĩthiĩ gũcia rũgano na tondũ nĩ ũthurĩte ĩno-rĩ ona niĩ ngagĩ-feel so much appreciated na ngagĩcokia ngatho so karibu sana ũkĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire nĩgetha rĩu tũkĩambĩrĩria kũigua rũgano rwaku nĩguo rĩu gĩtũmi gĩa gũka gũkũ-rĩ nĩ tondũ nĩ nũmagĩrĩra story iria ũheanaga na ngaigua ta ngũkorwo ndĩ comfortable kĩhũthĩre kiugo kĩu gũkorwo ngĩshare ndĩ platform-inĩ ĩno makĩria nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte maingĩ tondũ no ũkorwo wĩna rĩtwa inene ona ngũhe rũgano rũu rwakwa na rwage kuoywo na njĩra ya gũteithia mũndũ tondũ mũndũ agwĩciria no content ĩrĩa yethagwo ya gũthondeka mbeca na niĩ ndirenda ruoyo tarĩ rwa gũthondeka mbeca harĩ we Simon K ndirenda ruoyo tarĩ rwa gũthondeka mbeca harĩ mũndũ ũngĩ ona andũ arĩa mwĩ nao ndirenda ruoyo rũrĩ rũgano rwa gũteithia mũndũ ũgereire kaũndũ ta gaka kana ũragerera wambĩrĩria kũgerera na nĩ ambĩrĩria kwĩmena ambe amenye arĩ haraihu mũno kũringana na rũgano rũrĩa ngũheana-rĩ na mĩaka ĩrĩa ngereire-rĩ amenye arĩ haraihu na kũnegena na kwĩnyũrũria na kwĩmena ũguo nĩ rũgwĩkĩra mũndũ hinya ndĩna wĩtĩkio guo nĩguo karibu sana asante rĩu ndĩrenda rĩu twambĩrĩrie nĩguo kuma gũciarwo tũke ũguo tũgũthikĩrĩirie kuma gũciarwo niĩ njiarĩtwo ndĩ kĩhĩ kĩega kĩhĩ gĩthaka ũguo ũranyona handsome kĩndũ itakĩ nakĩo hĩndĩ ĩyo ndĩ mũnini no nderu no ũguo ũranyona no ũguo ngũrĩte hana gũtirĩ kĩndũ kĩnene gĩcenjetie thĩinĩ wakwa tiga nderu niĩ ona ngĩona mbica ciakwa ndĩ mũnini hana atĩa hana oro ũguo na ngagĩthoma wega ndarĩ mwana mwathĩki nĩguo nyonaga nginya ng'ano ikĩandĩkwo arerirwo arĩ mwana mwathĩki niĩ rwakwa nĩ rwama ndarĩrirwo ndĩ mwana mwathĩki tiga tũmaũndũ tũrĩa tũtagaga twa kawaida twa ihĩĩ na gũtirĩ kĩhĩĩ gĩtakoragwo na kaũndũ ta karĩkũ kũremwo hanini
ona kingiaga kauremi kau ri Ĩĩ. ndui ni wagirirwo githuthurie umenye kana Umenye kiri kana sawa gĩ sawa. Ĩĩ. Ĩni. tondu kihi gitari kiremi gikirerwo ri ona gikorwo kirereirwo nyumba-ini ya uthamaki ona kakererirwo kanitha-ini kwa bishofu kina gathina kina gathina niguo na riu kau ndoko kaundu kari ingiuga ga kawaida no uhoro wa kurema ri Niguo. ni ndiari muremi ni ndakorire wega niguo na ngigithoma ngiambĩrĩria cukuru wĩtagwo Kĩagũthũ primary ndauma Kĩagũthũ primary nĩ ndathomirio wega tũtiahĩtanagia na arimũ although Ĩĩ. nĩ ndarĩ na ndathũ citakenagia mwe ndu ndathũ nĩ Simon ndathu ni ndu ndathũ nĩ rĩrĩ nĩ madoido marakĩria okay tondũ ndambĩrĩirie kĩheo kĩa ucani itoĩ atĩ nĩ ucani ũkoragwo rĩ thĩinĩ wakwa ndonaga tarĩ o kaũndũ ga kawaida okay tondu nä ndekeraga rä mwe nä ndaiguaga ndärenda gwä kä ra iratå ciä mainio ngä kiratå kä a right left na kä o kä a left right na ngathiä cukuru ndä comfortable no rä u njikarä te harä å guo ndå rä u ndaiga magå rå å ngä mwarimå riu akä ndå rarona nä hä ndä njikarä te wega no arora magå rå akona nä mahä ngä canä te å katuni exactly kä u nä kä o kiugo å katuni rä u tå maå ndå tu kå rä arimå tå takenagia ngagä thiä wrong side itakå menya no tiga å guo rä na nä kwaga kå menya niguo hatiri undu ungi ndakirikia kuu ni ndagicokire ni ndetitwo cukuru no tondu ni ndakihanite ta ngwambia kurema gugituika ni undu wa maundu tu no matiamenyaga ati ni kiheo ndirageria kuruta ri baba akiona wega ndimukuhiririe guku Nairobi baba wanyu ikaraga Nairobi aikaraga Nairobi nikyo msanii ni somehow riu akiona ndimukuhiririe na ngigiuka thukuru witagwo SSD kuu nä kuo ndambĩrĩirie no kuma kũrerwo nginyagia gũka Nairobi niĩ ndirĩ handũ ndakoretwo na thĩna gũtirĩ handũ ingiuga atĩ ndarĩ na thĩna wa mwĩrĩ wa kĩmeciria ona ũrĩkũ ndakũrĩte wega ta ciana iria ingĩ cia matukũ macio no ndoka gũkũ Nairobi rĩ harĩ ũndũ wahapenire tamu ya kerĩ ndĩ form 1 hau niho mathina makwa mambĩrĩirie na ndatwaranire namo kaĩ gũkwambia mathĩna nĩ gũkwambia mathĩna na nĩmo matũmire njũke haha nĩmo matũmire njũke haha tondũ nĩ harĩ mũndũ wa gwitũ wokire mũtumia agĩũka gũcera wa family kanjuge no ta wa family tondũ ndarĩ kũraihu na family no kagũcera rĩ agĩkora ndirĩ kuo gũkũ Nairobi akiuga nĩ akwendaga kũnyona nĩwe oka gũcerera agũkĩte gũcera no nĩ akwendaga kũnyona nauga nĩ akwendaga kũnyona rĩ agĩkĩrwo thaa iria tumaga cukuru akiuga tondũ ndarĩ na ihenya rĩ nĩ akũnjeterera nginyagia njũke na akĩnjeterera nginyagia ngĩũka ndoka tũkĩgeithania ngenete tondũ nĩ mũndũ ũngĩ ũĩ tũkĩgeithania ngenete no twarĩkia kũgeithania no gũthiĩ athire but riu nĩ hĩndĩ o kũgeithania ihenya rĩkĩgĩa agĩcererwo rĩu kumagia ndauma mũcerere no tondũ hĩndĩ ĩyo reke njuge bado ndarĩ o mũnini rĩ ndingĩahotire ku understand na ndingĩeciririe atĩ maũndũ ta macio nĩ mekagwo magacoka kũrehera mũndũ thutha-inĩ na agĩthiĩ na niĩ ngĩthiĩ na mbere na maũndũ makwa no ndanina thikũ cigana ũna rĩ harĩ mathĩna mambĩrĩirie kũngora na mathĩna macio mandĩte Saimo nĩkĩo ndĩ haha ũmũthĩ tondũ mathĩna macio mandĩte nginyagia ngahana ta ingĩkinya mũico na ndanakinya although nĩ tũgũgĩkinya hau ngĩambia kũrwara mĩrimũ ĩtarĩ na anja ndauga ndĩrĩ na anja rĩ nĩ mũrimũ ũrĩa ũiguaga arahũrirwo mbica harĩa rauga haramũtura rĩ hatironeka thĩna no nĩho ndũraigua mũndũ ũratwarirwo thibitarĩ nĩ ararĩo nĩ nda no ahũrwo mbica nda ĩyo rĩ ndagĩtarĩ makauga ĩ sawa kĩrĩa mona thĩinĩ ĩno irio no ti mũrimũ rĩu gakĩrigwo atĩrĩrĩ mũndũ agĩkorwo nĩ nda ĩramũrĩa rĩ na gwathio thibitarĩ ti mũrwaru nda ĩno rĩ thĩna ũngĩkorwo ũrĩ ũrĩkũ ũguo rĩu we nĩ mwĩrĩ wagĩa thĩna na watwarwo thibitarĩ hatironekana thĩna ũcio thĩna wakwa thĩ hĩndĩ ĩyo hatirĩ rĩu thĩna ũngĩ wacokire kumĩra thutha rĩ after rĩu kwambia kũrwara ũguo rĩ nĩ thĩna wa kũremwo nĩ kũhuhia
na riu hindi no warwara kuna kuria mbere hindi no warwara kuri ndariagwo ni kiongo piu although ona riu no kindiaga no hindi ni kiandiaga ngaremwo ni gwika undu ona ati kiongo nikio kiambiriirie ni kiongo kiambiriirie ngario ni kiongo ngaremwo nginya ni kuona kindu onaki kurio ni kiongo piu uria wiguaga mundu ariagwo ni kiongo ukambiria gutekitaranio maundu ukugaga ungiugire maira ri ukauga mari ma rucio kana ungiugire mari ma rucio ri ukauga mari maira no turi o umuthi no turi o umuthi tondu hakiri ciaku ni itharukire no toria ira utuko kurare na cai ukauga rucio ni gakorwo kwina cai ni gakorwo kwina cai kana ni ngari rucio no urenda kuria drama ni sasa yo wa guko online no ina kuhiyote muno ucio ni urienda nuga rucio kwina cai wikuo no no urare waira ucio wi nene na ndio ucio tikwaririria anyita niguo riu ri ni ndatesekire ngiteseka aundu githomo giakwa ni kiarehire thina muno muno ni ndathomire na thina munene saimo okundu ndi form 3 ri arimu mahete rutha ndio riu turari horo wa njenjetio cukuru ciganona taituthio kahora PJ no ambiriria guturwo ni mutwe waturwo ni mutwe ri ni thibitari ugutwarwo indi yakwa ni ndatwarwo thibitari ndathie ugakora gutire kindu kironeka maundu macio waheo dawa ndukuhona aca nduramba guthira hindi iyo aca nduraninwo ni dawa na wanyua nduguthira ona ndanyua dawa ni uguikara biu ungigathira niguo ni ukundesa that is reke njuge huthire kiugo kiu ni ukundesa ungigathira so ogacagacainde iyo riu haha gatagati ga miaka ino ri ni ndambiririe riu gusik no amenya mundu ni ethaga maundu maingi uri kukinya handu ni urarwara na nduramenya kira kirakugia na urona tari uyo urarwara itondu mundu ari murwaru no ngihinyirio ni ndwari muno ri nduonaga ta kurwaragu niguo ona ngithi thibitari ndwitikagia ciangi ni arwaru no wonire matakuhota guthii nigetha witikie ni arwaru riu wonaga tari uyo murwaru riu ni ndathiaga ngona tari uyo ni murwaru niguo ni ndambiria gusik advice riu cia kuma na nja uria ingiteithika nigetha ngihone na riu andu aria mundu agambaga kuria nia ni andu aria me hakuhi nawe arata na andu anyu riu andu aria uroria nao ri kuria maragutwara ri kuu anga nikuo kwihire makiria tondu niki gutwarwo tondu riu kuria ndiratwarwo ri kuu nakuo ndiratwarwo kundu katuge ni twathamaki wa ndumaini tandaririo ria we ni urathi muno we ndirathi muno ndira tuthio kahora riu hindi no waturwo ni mutwe na mutwe waga kuhona ri uri o thukuru riu ndio thukuru hindi iyo na nikuo wambia guthie gusik kiria riu ni ndambiria kuririria kiria kingituma ngoro ngirio ni kiongo tondu nona ndungikirio ni kiongo mfululizo no coke okwo ni ukuhota guthie kirathi uguo no ngino nine thiko 2 kana thiko 3 riu wacoka kuria ri makambi inegene mambi inegene ri mwisho harikagiriria tondu no kiugaga wi murwaru ri ndungigituika ni uramisi irathi 2 hari wiki o wiki uroka thiko 2 tucoka tukorwo thibitari murimu nduroneka no tucoka tukorwo turi hamwe nona we mwarimu ni ukuigwa ta hakurituha niguo hau niho thina wambiriirie ngikiuma kuu riu ni ndauma SSD karugano ga thukuru ni kanene kau ona ndigutinda gikaingiria tondu ona gatire na bata tondu gatigutaithia mundu no ni ndagereire ni ndathire thukuru nyingi muno ingigathoma ndikie tondu ni ndathire cukuru makiria ma 7 kuma we form 3 kuma de form 1 riu hau ndarwarire mutamu ya keri ni ndathire thukuru nyingi muno tondu amona matietikagia arafu ri maundu maria ndirona ri makona ta ngutwarira nginya ciana tondu nginya he maundu urona no ni tugukinya hau riu makona ta nguingiria ona monaga tari nie mwene maundu macio tondu igwa ni kurego kwe ciana cia Illuminati thukuru uguo riu wambirie kuona maundu macio ri mambirie kuigwa maundu maria uragerera ri makona uyu ona niki araumire kuria arari tutikumwenda guku tutikumwenda guku riu maundu ta macio riu no wagereire thukuru nyingi riu ri na ni ndakwira ati nginya ndi form 3 ri ni ndakinyite handu ngaheo rutha rwa guthiaga ta mwarimu Guthieta mwarimu ni kuingira mbere ya kirathi kia beti ndeka 15 mbere ya kirathi kia beti so ndaingiraga 7:45 rimwe ngacoka ikirikia kuhura oguo ngengere ya thaa 10 itigitie ndeka 10 yahura ya prep ya muico ngauma ngainuka tondu
nĩ ta thĩna ũrakĩoneka nĩ gũkorwo hihi kĩroko nĩ ndĩroka kwĩna heho mũno hwainĩ ningĩ kwambia kũgĩa heho ũguo reke tũgerie kũmũmenyerera tukionekana hihi angĩkĩaga gũka tene mũno rĩ na angĩaga gũcererwo hwainĩ rĩ nĩ agũgĩteithĩka but thĩna wakwa ndwarĩ kũu maũndũ-inĩ macio mothe mageragia kũngitĩra namo na thĩna wakwa ndũngĩaninirwo nĩ gũkorwo atĩ nĩ ndĩrathiĩ ndĩ mũcerere kana ngainũka tene thĩna wakwa warĩ ũndũ spiritual no thĩna nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo rĩ I was not dearly spiritually thank you dearly na know how what is spirituality niguo ona korwo ndeitaga mũkanitha rĩ ndiarĩ wa kanitha thĩiniĩ ũguo ndingĩamenyire maũndũ maya kũrĩa maranyuma so at one time nĩ ndaumire Nairobi ngĩcoka gĩcagi ndacoka gĩcagi rĩ my mom harĩ andũ akĩaragia nao na gakĩmera maũndũ marĩa aragerera rĩu ndacoka gĩcagi rĩ nĩrĩo ndamenyire maũndũ maya matikoragwo marĩ ma kawaida it's not a normal thing tondũ rĩu wa maũndũ marĩa mambĩrĩirie kũhappen rĩu ndacoka gĩcagi tondũ rĩu ndambĩrĩirie kuona rĩu maũndũ in reality no na rĩu hĩndĩ ĩyo no kĩongo kĩrandĩaga no kũrwara no ndũrĩ wona kaũndũ ũngĩringithania kana ũngĩnyitithania na mũrimũ waku no rĩu ndacoka gĩcagi rĩ nĩ ndambia kuona maũndũ maratwarana rĩu na kĩrĩa ndĩragerera tondũ ndacoka gĩcagi ndĩ nyũmba rĩ kũrĩ hĩndĩ ngomete ũkuona mokaga marĩ andũ erĩ hĩndĩ ciothe ciĩruru igĩrĩ tondũ ndingĩmeta andũ ciokaga cirĩ ciĩruru igĩrĩ na ciaikaraga harĩa gĩtanda-inĩ kĩanda ũtukũ ĩni ndakoma ũkona kĩruru kĩmwe mwena ũyũ kĩruru kĩrĩa kĩngĩ mwena ũyũ ũrona atĩa kĩruru na nĩ ũtukũ wokĩra ndũĩ no nginyagia ũkĩone kĩiria kĩu rĩu ũrona no kũrũgama nĩ ta kũrũgama marũgamĩte no nĩ ta harĩ maũndũ mareka no matiramuvu kuma hau marĩ no nĩ ũrona tũmaũndũ tũrĩa tũreka ciĩruru icio nĩ ũraciona ũkona tarĩ kũrota ngacoka ngehumbĩra ndehumbũrie rĩu nĩgetha nyone biũ kana nĩguo rĩ ngona noguo kũrĩ wageria kuga mbu ndĩngiuma na ndĩnyika we no ume wĩika nyũmba ĩyo wĩika ndĩnyika nguma atĩa hĩndĩ ĩyo ũrakoma nyũmba wĩika ĩni ngĩrĩ mwanake ingĩ agĩkomire nao ndũngĩkoma kwa mwanyu ndagĩkomaga mire ndiakĩrĩ na thĩna na rĩu ndĩ na thingira ũguo rĩu nona no nginya ngome ndĩnyika kuga mbu nĩ thĩna na kuma nĩ thĩna tondũ ndingĩhota kuma nĩ guoya ona ũngĩkorwo wĩna ũrũme ũhana atĩa Simon ũngĩambia maũndũ macio na nĩ waigua niĩ ndirĩ na hinya wa kũmenya atĩ no ndĩmakomithie na maũndũ ma roho tondũ ndikĩrĩ na mbu nĩ yarega kuma na mbu ndĩrauma ũguo kĩrĩa ndekaga ndahũthaga nyũmba na ngundi tondũ nĩ ya mbaũ ngagũtha ngundi na nyũmba na ngundi na hinya nginya mami akaigua na hĩndĩ ĩno ũragũtha ciĩruru nĩ cikwehera matiathiaga kũndũ ona guokwo no aya moka matirona ũguo mokaga nginya ngaigua makĩrana ũyũ no mũrimũ ũrĩa ũramũthumbũra tondũ nĩ ngĩrwaraga rĩ no nginya akorwo maũndũ macio nĩmo marangi ũyũ no nginya akorwo nĩ kũgũrũka aragũrũka na akorwo ti kũgũrũka rĩ kĩongo kĩu kĩna gathĩna nĩguo akwenda nginya mbica arorwo kana handũ hahĩtanire no niĩ ndĩ na ũma o wĩira wa Ngai atĩ nĩ ndĩramona no matirona rĩu ngakĩrigwo atĩrĩ kaĩ gũthiaga atĩa gũkũ magagĩũka arĩa makĩũĩ kũhoya ta my cousin wakĩrĩ ho nĩ ahurũkire agoka magakĩhoya marĩkia kũhoya rĩ magagĩthiĩ mathiĩ rĩmwe nĩ ngũgĩkoma na njage kuona ũndũ ũcio no nĩ hakinyire handũ rĩu ĩgĩtuĩka more extreme rĩu ti kuona maũndũ macio rĩu nĩ gwĩkĩka live Simon ngaingĩra nyũmba ngakoma niĩ nĩ ndatigĩrĩra nĩ ndakoma na ndeigĩra na ndehumbĩra gwakwa no harĩa ndĩiguĩra rĩngĩ njũkĩrio nĩ heho tondũ kaingĩ ndokĩragio nĩ heho ndĩnja nĩ kuo ngomete na ndiko aya ĩni ũkomeire kĩnja rĩu nĩguo ndĩrenda gũkwĩra rĩu hau ona nĩho hakũgegania ndinauma ũguo atĩ ũrĩa mũndũ akĩrotaga ũkauma ũgathiĩ ũgakoma rĩu ndĩna ũtanguo ũguo rĩu toguo ndĩkana ũrĩa ngũkomete ndauma na kĩrĩa ngũkomeire tiga gĩtanda gĩkondoro Ngai ĩni atĩ kĩ ndako nĩ gũkĩrota wakĩrota gũkoyaga kondoro ndĩrakwĩra wĩira ũrĩma atĩ ona kono thaa ici ũguo no ndĩhĩrio
ĩgũtuĩke nĩ ngũrĩhio nĩ ndaria ndeto cia maheni no njĩtĩkĩre kũrĩhio serious atĩ ona ko Ngai no andĩhie no njĩtĩkĩre andĩhie we mwene to nĩ kĩndũ ngereire na ngona atĩ ona Ngai angiuga rĩu mũndũ nĩ ngũmũnina to nĩ aria maheni gũtingĩhotekeka tondũ hau hatirĩ maheni no harĩ andũ arĩa mokaga rĩ ndeto ĩyo ndĩanyitanaga na rĩu rĩ atĩ wekora nja ndekora nja rĩu ona niĩ rĩ ngambĩrie kuona na kaĩ kũngĩhotekeka ngoro hii nĩ njiguire ũru mũno o niĩ ndaumia ngondoro ndoka ndakoma no kũhotekeka wekoraga nja mũgũnda ti nja haha nja nyũmba-inĩ mũgũnda rĩa mbere ndekorire mĩrĩo-inĩ wĩigĩrĩire ndokĩririo nĩ heho ngĩigua nĩ kũgĩire heho mũno ngĩkora ngomete mĩrĩo-inĩ wera mũndũ ũguo rĩ tondũ ona arĩa maroka mona tarĩ itherũ rĩ matiĩtĩkagia no kũhotekeke so ona ndieheragia rĩu ndambĩrĩirie gũtiga gũkoma kũu ngĩambĩrĩria gũkoma kwa mami nyũmba mũndũ oka kĩroko agora ngondoro njaga kaĩ mũrecirithia atĩa kaĩ gũkũ maũndũ marathiĩ atĩa itũra rĩanyu nĩ maramenya ũhoro ũyũ nĩ moĩ gũtirĩ ũndũ mũhithe gũtirĩ ũndũ wa kũhithwo haha nĩguo aca mũndũ ũnjũĩ na nĩ aranyona na nĩ anjũĩ rĩ nĩ aramenya ũguo ndĩrauga nĩma atĩ nĩguo kũrĩ Ngai ngĩambĩrĩirie rĩu gũkoma kwa mami tondũ maũndũ nĩ maritũhire rĩu kũrĩa wekorire maita maigana nja maita kadhaa we mĩrĩo-inĩ maita maigana ũna nginya rĩu ngĩambĩrĩrie kũgĩa guoya no na rĩu guoya ũrĩa mũndũ ekĩragwo ũkagĩa guoya atĩ hĩndĩ ciothe ũrona nduma ũkaigua ta kwĩna thĩna na ndũgĩethe mũndũ mũkomage nake gũkũ hau nĩ tũgũkinya nĩ ndacokire gwetha mũndũ thutha ũcio no nĩ thutha wa gũikara tũgĩthiĩ kahora nĩ wathama wathiĩ kwa mamu wanyu ndathama rĩu ndathiĩ kwa mami ndathama ndathiĩ kwa mami rĩ hĩndĩ andũ matirĩ maretĩkia atĩ nĩ kũrĩ na ũndũ ta ũcio aingĩ matirona tarĩ guo ici nĩ stories rĩu ko nĩ kwarĩ na ũhoro wa stories za njamba hĩndĩ ĩyo rĩ cingĩarĩ stories za njamba ona thaa ici nĩ njũĩ noguo andũ makuga arĩa ingĩ matingĩtĩkia hizi ni stories za njamba arĩa ingĩ matingĩtĩkia nĩguo no mũndũ ũĩ atĩ nĩ gũkoragwo na maũndũ ma ngoma rĩ nĩoĩ no etĩkia atĩ nĩ gũkoragwo namo na nĩ gũthiaga ũguo so ndambĩrĩrie gũikara kwa mami rĩ mũthenya ũmwe ningĩ ngĩthiĩ bafu maĩ nĩ niĩ ndekuĩra na ndekĩra maĩ na ndona nĩ maĩ na ndatwara nginya bafu ndamaigĩrĩra gacuturu igũrũ rĩ bafu ya nja rĩ ndaigĩrĩra gacuturu igũrũ rĩ ndaruta nguo ndagarũrũka ndĩthambe hatirĩ maĩ ũreciria nĩkĩ ona andũ ngĩciria tondũ ndakwĩrwo kuona tarĩ stories cia njamba maĩ magatuĩka nyoka ndakwĩra wĩira wĩma ndakwĩra wĩira ũrema nĩ gwathũka tĩkĩ kũgarũrũka ũguo kũrĩkia kũruta nguo kũgarũrũka ũguo rĩ thiĩ kuoya maĩ ũguo rĩ ngakora nĩ nyoka rĩu icio mani nĩ story cia njamba ndakwĩra wĩira wa ma ndĩ mbere ya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo gũtirĩ mũndũ ũtoĩ karũgano kau arĩa manjũya hĩndĩ yakwa nĩ moĩ atĩ ũguo ndauga nĩma maĩ makarũrũka magatuĩka nyoka ndũgũkiuma ihenya wĩ njaga mũndũ wamenya nakĩ to nĩguo kũrĩ reke theke thaa ici to no kũhota gũtheka ici nĩ kũhota gũtheka na ndĩratheka tondũ thaa ici nĩ ngĩte na ũmĩrĩru na nĩ hotete kũũmĩrĩria no hĩndĩ ĩyo ndingĩahotire nĩ ndakinyĩte handũ nginya ngemena nĩ ũraimagine ndĩ mũgimaru ndĩ mwanake na ndauma ũguo na ndauma ngĩkayaga ũguo nĩ gũgũka andũ wanyita na ndũrĩ nguo ndĩrenda wone mbica ĩyo ngaitaramĩona rĩu ũgĩcoka kũ reason wĩ imagine ũrĩa weka rĩ already nĩ wĩkĩte rĩu kwĩmena kũngĩ gũkaingĩrĩra hau tondũ wona wĩkĩ na andũ moka nĩ makuona nyoka ĩno gũtirĩ ĩkĩrĩ ha akĩrĩ maĩ meho we nĩ movie ũronire we Ngai nona movie cia Nigeria ona hĩndĩ ĩyo tiakĩrĩ na movie cia Nigeria twakĩonagĩra kwa hĩndĩ ĩyo ũguo ndikĩrĩ na movie cia ona ko no movie rĩ harĩ maũndũ mangĩ itangĩgeria gũka atĩ kuga atĩ no mekeke tondũ kĩrĩa mũndũ ahoyaga nĩ kĩaheagwo we ũguo ndingĩũka kũhoya atĩ maũndũ ta macio mahanĩke nĩgetha atĩ kana njũke atĩ njuge tu maiguĩke Ngai tondũ ndiroka kuga haha atĩ mũndũ ng'ani atĩ wĩna igweta nĩgetha ndĩmũthũkĩrie rĩtwa atige gũthurwo harĩa arathiĩ gũthurwo ndirĩ mũndũ ndĩragweta ndoka haha kũheana rũgano rwau kũringana na ũrĩa harĩa rĩu rũndutĩte na harĩa rũnginyĩtie nĩ twanyitana
nĩ matuĩka nyoka rĩu ndambĩria kũgĩa o guoya hĩndĩ ĩno waruta nguo ndũkĩgarũrũka ndacuria mĩcumarĩ-inĩ okay babu cia gĩcagi cina tũmĩcumarĩ tũhũragĩrwo ũguo rĩu ndiagĩambia gũcuria ũkĩ ũtahe maĩ na rũhĩ kũgarũrũka gũka gwĩka ũguo rĩ nĩ nyoka mũthemba ũ rĩu we wĩna mathaa ma kũmenya nĩ nyoka mũthemba ona nĩ ndaciũĩ mĩthemba although he handũ tũrathiĩte na gũkũ Malindi ndĩrathiĩ ndĩraingĩra handũ gathaka-inĩ kũrora thutha ũguo ndĩrona Kenya nĩ kĩrizadi kĩho kĩnene ũguo gĩkorwo kĩhana nyoka ndaumire ihenya thiĩte ngwĩciria ndaumire ũrĩa waumire nĩguo andũ macoka no warĩ nacio we ĩndĩ ndarĩ nacio manjũragia nĩkĩ wona ĩhana atĩa ndĩmwĩre ndamũragia nyuma na mathaa makorwo ũrĩa kĩhana ndũngĩrora ona ndũkoragwo na mathaa macio ndũngĩmona ona ũngĩenda ndũgĩkorwo namo nĩguo rĩu rĩ nĩ ndekĩrwo guoya mũkĩru Saimo nĩguo guoya warĩ mũnene ũũ atĩ niĩ nginya kahinda ndingĩetĩkire kuma ũtukũ na ngũkiuga ũguo haha tondũ nĩguo kũrĩ niĩ ndagarũrũkaga harĩa ngomete na tondũ thengiũ kũrĩ Ngai tondũ gũtiarĩ gũkoroge nĩ gwa tĩri ngamaita ho njũngĩigua gũthi kanene ndũtige tondũ no kariũka nĩ gokaga ti atĩ no kariũka oho nĩ ndingiuma niĩ Ngai ai ndarĩ na gathuku nginya gagũtuĩra mata ũkinyĩtio hau guoya gwĩkĩrwo guoya ũtahana guoya atĩ nginya nduma nona gatuma kanini ũguo nginya handũ ũraingĩra hakahingwo mũrango hakagĩa nduma nĩ ũraigua guoya no harũgamire mũndũ nja na ndũgĩetherwo mũndũ akũhoere rĩu hau nĩho rĩu maũndũ mambĩrĩirie gũka rĩu magwĩciria ũhoro wa kũhoya rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu nona maũndũ nĩ mambia kuoneka ta maroneka tarĩ guo rĩu tondũ rĩu ndingĩkorwo ngĩgũrũkĩte ngagĩkinyia hau maũndũ maya nĩ maingĩha mũno ningĩ nĩ maũndũ maroneka rĩu kĩrĩa gĩatũmire metĩkie mũthenya ũmwe rĩ kũrĩ hĩndĩ mokire makĩoya nguo ciakwa ciothe nguo ciaku ciakwa ciothe piece yothe ĩtĩtwo nguo yakwa ũndũ ũrĩa wa kũgegania nĩ atĩ matioire magĩthiĩ kwendia kana magĩthiĩ magĩcina kana magĩthiĩ nacio ũndũ itagaciona ciathire igĩcuragio mĩtĩ-inĩ itũra ritũ magĩthiĩ magĩcuragia mĩtĩ igũrũ gũthiĩ ũguo rĩu tarĩu kuma ta haha magaikũrũka nginya KU mũtĩ igũrũ ti haha hakuhĩ kũrĩa igũrũ nĩ kũrĩa mũtĩ igũrũ mũgũciona atĩa tongĩthiĩ to nginya mũrĩkĩona ũkona ĩrĩa nĩ yakwa ĩrĩa nĩ yakwa ĩrĩa nĩ yakwa rĩu rĩ ona mũndũ ũrĩa wacionire rĩu nĩgetha twambĩrĩrie gwĩka ũguo rĩ mũndũ ũrĩa wacionire nĩ mayanko akiuga nguo icio ũrĩa ndaciona na ũrĩa cicurĩtio rĩ ũrĩa cithiĩte rĩ ĩmwe nĩ ndamĩmenya t-shirt yarĩ ho yarĩ ya purple yarĩ na kahwaiti haha ĩyo nĩyo amenyire t-shirt akiuga nguo icio nĩ cia mbũgũ na ya mbere rĩ ĩrĩ mairo ngũrũ rĩu hetagwo mairo ngũrũ harĩa amĩoneire ya mbere na nĩ hanene na kwanyu ti hanene kĩndũ ta mita ta 500 rĩu ciathiĩ ũguo cicurĩtio ũguo gũthiũrũrũka mĩtĩ igũrũ rĩu ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ nĩ kĩ marageria kũmini macuria nguo mĩtĩ igũrũ rĩu no iria wĩna cio mwĩrĩ tu citigarĩte ndiarĩ kĩndũ kĩngĩ ona kĩ ciathire rĩu ũguo tondũ rĩu iria ona no wĩtĩkĩre gũcioya Ngai no woe nguo icio ona ciarutwo no gũcinwo ciacinirwo no niĩ ndingĩtĩkĩra gũciĩkĩra rĩngĩ tondũ kĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire maũndũ marĩkũ macio mahanĩke kĩrĩa kĩratũmire moe matware kũu arĩa maroire ndũĩ nĩa ndonakĩmona magĩũka rĩu rĩ ona hĩkorwo no mũndũ wa kũmakia rĩ seriously nginya hau tũkinyĩte Saimo ũcio nĩ mũndũ wa gũkomakia ũcio nĩ mũndũ ũkwĩhotoreire ũcio ti mũndũ ũkwĩhotoreire na nĩgetha ũmenye nĩ anjĩhotoreire rĩ nĩwĩ kũrĩ hĩndĩ my brother nĩ anyuaga njohi mũno na thengio kũrĩ Ngai nĩ tondũ nĩ wa gũkorwo nĩ anyuaga njohi hĩndĩ ĩyo arĩ gĩcagi rĩu nĩ ũndũ wa haha ndĩrenda gũkwĩra arĩ gĩcagi so anyuire agĩcererwo kũinũka ndĩrenda wambe ũnyitĩrĩre o hau ndagĩka cigana ũna nyambe ndĩhe thirĩ ndĩnaguo haha o ndagĩka ĩmwe tu ũtarĩ ho no orogi ndakwĩra na tondũ ndikwenda gũtunywo wĩra nĩ kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited mwĩtĩkĩre tu ndĩhe thirĩ ndĩnaguo haha ndamũthaitha ndĩmũririkanie ũhoro wĩgiĩ kambuni ĩno ya Golden Dream atĩ nĩ ĩhokekete mũno na wendia wa mĩgũnda na kũheana title deed ciao na angĩkorwo wĩ hau na no wende kũgũra broti ciĩna title kũndũ ti kũngĩ nĩ kwa Golden Dream angĩkorwo biũ nĩ ũrenda kũgũra broti kana wanatunywo ũgakanyuĩra ũkaigua rĩu enough is enough
Golden Dream is here for you. Na ndina broti ngoretwo ngikwenderia ciao na ndina broti ci haha Matu handu tutaka Kivandini, just 5 minutes from Matu town. Ngwire nita kuga ati uguo kuma Matu nginya Kivandini, kuma Matu nginya Kivandini ni ndagika 5, kuma Thika nginya Kivandini ni ithaa rimwe. Ndina broti cihutĩtie rami cihutĩtie rami ici ti ati nĩ iria ciĩragwo ng'ano cia marimũ, ici cihutĩtie rami na ndirakwenderia ciringi 399 399 Kenya shillings. Broti cihutĩtie rami. Mũgũnda ũcio nĩ mũirige wega, nĩ gated, ũrekĩrĩrwo gate njega. Mũgũnda ũcio nĩ ũthondekeirwo wega. By the way, andũ arĩa othe matwarĩtwo hau mũgũnda-inĩ ũcio gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũretigithia broti icio, arathia akauga nengere ĩno na kabande hena thirĩ. Kũndũ kũu nĩ ũrenjerwo nginya kĩndũ twĩtaga borehole, na opposite mũgũnda ũyũ nĩ harakwo mwako mũnene mũno academy na thibitarĩ ci hau. Ũguo hena advantage tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwako ũcio kũrĩka, broti immediately nĩ cikũhike. Ona andũ arĩa bakũgũra na thirĩ mũrĩhe na mĩeri 6, ũrĩa mũkũgũra tiguo mũkendia okorwo nĩ ũgakorwo ũkĩenda kwendia. Broti ici nĩ ciringi 399 na wenda kũrĩha na installment shuka ciringi 450. Ndĩrenda nguhe namba ya director wa Golden Dream. Namba yake ni 0727 004455 0727 004455. Ino ni namba ya director, mũkwaranĩria nake we mwene. Oho ngwĩre twĩna broti cie Malindi, ici nĩ cia 100 Malindi. Iyo ni phase 1 ciringi 100 tu. Uguo ungikorwo ndũkũhota kũgũra cia 300 na wĩna ciringi 100 ni ukwenda kũgũra kũrĩa Malindi, no nacio cikomeire fara. Na ndirarĩ kuo Malindi na ndiramuonia maũndũ macio mothe. Ukuhurwo na mbeo ndakura ya director. Wenda kũgũra cia Malindi turamita Precious Garden, hena phase 1, phase 2 and phase 3. Phase 3 nĩ 100 na wenda kũgũra na kĩndũ twĩtaga installment plan ciuka 120. Phase 2 nĩ 150, nĩ 130. Wenda kũrĩha na installment nĩ 150. Phase 3 cikomeire fara nĩ 200. Installment plan cigoka kĩ 250. Namba ya thimũ nĩ thĩndia gĩkũhe 0727 004455. Waranĩrie na director wa Golden Dream Land and Properties Limited. Na mko karibu sana watu wa Gulf. By the way, hizi ploti mjue naziuzanga hapa juu yenyu, tondu broti ici nĩ cia mũrĩmi mũnene na mũrĩmi mũnini, na nĩ mũigua bei ĩrĩa mũraheo, na nĩ mũraheo mweke wa kũrĩha na kĩndũ twĩtaga installment. Ũguo na korwo ndũrĩ na mbeca icio rĩ, na ithe to ũhote kũrĩha mbeca icio na mĩeri 6. So karibuni sana na rĩu nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere na rwano rũrũ, tondu rũrũ nĩ mwaki aeroreri yakwa na arata akwa. Na rĩu rĩ wanjĩra atĩrĩrĩ, brother yaku nĩ oke mũrĩu na wacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa oke mũrĩu. Nĩho ngwenda kuga atĩrĩrĩ, kũrĩ maũndũ mangĩ mahapenaga mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩguo tukonaga ta marĩ moru, although thaa ici nĩ nyonaga me moru tondu njoi yake anga nĩ yagĩkĩririe, no hĩndĩ ĩyo rĩ harĩ handũ yateithirie tondu oka rĩ akinya ũtukũ biũ rĩ kĩrĩa atũnganire nakĩo rĩ nĩ kĩndũ gĩa kũgegania. Na nona rĩu nĩ kũrĩa niĩ njikaraga tondu nona nĩ kũrĩa ndakomaga rĩu kwa mami. Akorire thuruarĩ ĩrĩ hakuhĩ nuthu ya kametha gaka ya mũtumia. Ta mũrĩka kametha gaka producer. Mũrĩka kametha gaka nuthu nĩ kanene mũno. Nuthu ya kametha gaka nĩ ĩyo ĩngĩkĩrwo nũ? Iyo no ĩkĩrwo nĩ foul security. Paulo ndangĩkĩreho nĩ andũ ĩmeiga na Paulo rĩu nĩ andũ tũikithanĩtio nĩguo ndĩuga atĩ nĩwona rĩu taniĩ twĩkĩrwo nawe thuruarĩ ĩyo na gũtirĩ kĩndũ enyitĩrĩire. Akorire thuruarĩ igana ũguo? Thuruarĩ ona ti thĩna, akora thuruarĩ o mũico itumbĩ, yarĩ na matumbĩ maigana 3. Yakorwo kũ? Mũrango-inĩ hau mũrango-inĩ rĩu wa kũingĩra rĩu kũu metha-inĩ. Itumbĩ haha, itumbĩ kona ĩno na itumbĩ kona ĩrĩa. Itumbĩ rĩa kĩ rĩu? Matumbĩ ma ngũkũ ma kawaida. Nĩ mũrũ akora thuruarĩ igĩrĩirwo. Rĩu nĩ maũndũ mambĩrĩria kumĩra matararĩho. Rĩu macio matiarĩ kuo tene. Rĩu tiga kũgerera ruo rũu rĩ, maũndũ macio matiarĩ kuo tene. Ngai nĩwanyita? Thuruarĩ mũgwĩka atĩa nayo? Thuruarĩ rĩ rĩu no ĩgĩcinirwo tondũ ndĩkĩrĩ ũndũ ũngĩ. Matumbĩ nĩ mũkũrĩa?
no uri Saimo Ndwe no ukiuge uringe meri. Uringe. Macio na no korwo nginya gutagarara ni bara. Ngai. Uguo ni kurogwo we warogetwo. Ni kurogwo. Reke twitikie ni kurogwo. Tondu maundu mangi ti kawaida. So, matumbe ni ciagicinirwo. Na riu yoke kuga ate yacio na indiu. Aithe to ugita na ekirigwo no ukigire matumbe hau matumbe tugiona ndakiambite kuona thuru ari onete matumbe we. Agita na matumbe no ukigire hau tondu arakimundia kibiriti uguo niki arakimurika na kio ri. Ambite kuona matumbe. Kimwera riu ri. Matumbe ri ni make maigirwo haha. Riu gucoka kurora ri kumbe ona ti matumbe matheri. Hena nginya riu kiria thuru ari riu iria igirirwo matumbe macio. Riu niho ndambirie kuona maundu maya ri. Riu ni murango-ini wa kuingira gwaku. Wa kuingira kwa mami riu ni kuo njikaraga ni ndatigire gukoma gwakwa. Riu ni kuo njikaraga. Hau niho ndambirie kuona maundu maya ri maundu maya ni serious. Ona korwo riu thiku icio ndirakwira uhoro wacio riu ni ngoretwo ngirwara piu. Riu kurwara kuria gwetagwo kurwara. O kundu nginya andu monaga o ndathie ni ndonagwo rita ri ndigitobora. Ngai. Tondu ndakorwo ndi no rarwara ku. Extremely. Idia kwa ne kurwara undu nginya utaramenya. Ogutugo muto kurwara githuri yekaga ati yokaga tondu githuri no kiuge ni heho kana thina ongiru ugikoragwo naguo. No riu ringi urarwara kario riu niguo ndakorwo kario ni kiongo mfurizo na gitiratiga. Urathecwo nginya cindano na itiratiga. Ukaheo dawa na itiratiga. Niguo. Riu ngikinya handu ngiona kundu guku ni gwathuka. Simon no kuri hindi ndarĩire thigũkũ ya mweri 12 thigũkũ ya mweri 24 thigũkũ ya mweri 25 thigũkũ ya mweri 1 ndĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ. Na riu ni kurwarite hindi iyo Kiria-inĩ mission ndirari uhoro ati wa kundu gutari ho ati record itangithie rorwo yoneke. Na ni kundu kurarorwo murimu ukaga kuoneka. Riu no ngiikarire kuu tondu riri ndainũka ngakĩrwara no ndaikara gũkũ ndirĩ mũrwaru. No githie kuo niko kurwarite hindi. Riu ngithie kuo ni hindi riu ndirakura ndirario ni kiongo. Uraigua turaturwo ni kila mahali. Tondu kiongo kiki gutura ri uigua turario ni kila kindu. Ndakwira. Riu ndaiguaga ndiraturwo ni kila mahali. Kiongo ni kirandia, githuri ni kiratura, tondu giaturaga piu ngaigua fiu ni kiroma gigatura fiu. Maguru ngaigua tari matathi ma nairo ni mohete kunyitia fiu. Nginya ugithwo oguo ri. No ugithwo oguo nduraigua kindu. Riu tore ugithwaga ukaigua ni uraigua kindu. Wagunya oguo ndingeigua onaki ni kuhanda magandite piu ndakura ndaikarire kuu nginya mbica ikihurwo cia calendar ya 2010 ya Kiria-inĩ Mission Hospital ni ndiho ni ithu twa testaga riu calendar cikihurwo. Ngai ugaikara kuu nginya ukamenyeka. Taru aria mokaga kuu ari ingi moe matimenyaga ndio tondu monaga njuikaine ni andu aingi no matiwe ndamenyirwo ni tondu wa thina. Ni murimu watumire menyeka tondu na ni nyendete Kiria-inĩ Mission tondu nao matire mandekereria mandoraga makandora ta mwana riu wao ngatiga tondu mundu urakithie akanina thiko ithatu akanina wiki akawacokio ri na acokanithia guikara wiki 2 wiki 3 ri awainuka akanina wiki 1 akawacokio ri kari kigithiaga na mbere. Nona ndathi handu hangithondekeirwo Mbagathi ngakoma Kenyatta Suba thondekeirwo thibitari nyingi piu. Riu thibitari ici ciothe ona ndathie ri kiria giatumaga nje guthio ndu manje ati ndungithie ribaro ndungithie kundu kungi ngakimoria ona itana uka guku tondu rokire gicagi tondu ndirakionire guku ndirarorwo wega ri ni ndiraumite Kenyatta niki marakinjikeire itangekirwo guku ni matingiragikirio oguo ona ndacoka kuma gwika oguo mareki nima Mbagathi to ona ku ndirari okuo ri niki marekire ona ndacoka magwiko atia oguo kenjikara guku tondu ndaikara guku ndirahona. No ti murimu wa kawaida. Ti murimu wa kawaida. Niguo ti murimu wa kawaida. Riu ri ni ndagithondeka ngirwo we ngeinukaga gathondekwo ngeinukaga hagikinya handu riu tukiambiria riu ni unjirire uhoro wa gwetha uhoro wa guidance ya spiritual riu tiguo riu ndariguo murarega guthi gwetha muhunjia ni kihoero twambe tweherie ndio yakwa no maroka ni kuri mokaga nginya mucii ugathondekwo nginya kesha ya kuhoerwo ngahoerwo andu magoka gugoka gukarutwo magongona riu ngetikia riu na ngero witikie riu ma muthemba uriku riu woka go cleanse uria gwiragwo ni igongona ria gutheria ngero riu nawe witikie ati ni ukuhona ngagitikia ni nguhona no witikie unuona ni wakwirwo witikie wakwirwo ti waku ni kwirwo witikie ni urathie riu ucio ni uthirire ku ni ndikirie horo wacu ku ni urikirie horo wacu ku turikirie
riu mutumia mo yoka akijira atiriri ari kundu kuthiagwo Rwai Rwai na guku Rwai na pastor ucio ena hinya wa kuona maundu maria mothe maragia mundu na akwire nia na kuhonie biu mundu wina thina ndari ndu akoragwo aregete niguo ona ungirorute tigiti uthie wa ndege uthie riu nanja tiga tigiti ungiruke maguru uka maguru ati ni uguteithika no uke ndungiaga uthie ni tuokire kuo tuoka ri twakinyirie utuku twathie riu kiria kiamakirie ri ni urona kundu kuu ni kugwithia thitima tondu na mwena uria ungi ni urona kwina thitima no guku turaingira ri tigwakie thitima ala na waruta iratu ri nduraingira kimbere uraingira na thutha atia ati roho wa guthome ni ndie roho wa thomaga ki kuri kwa murogi riu ri ngirigwa atiriri kuri kwa murogi uraingira na ingia kinyume nyume ni ukero atiri mundu ucio ri ni onaga ucio ni onaga maundu mothe no tu ni ndenda guteithika ri na ni ngereti ndathite nginya kwa pastor Ng'ang'a ngia kuhurire ndiakinyireirwo commander ni angekire ati ndiakinyireirwo acio atu ndiakinyireirwo raini-ini na riu ri no kiria gitumaga hajigue thina ni atiriri aria twathiite nao ri arainge matiriho niki nginya ciana iria ciatu makuire ni ndu waki okurwara mirimu ya matwaraga ri taru arendo ya kayore ri nginya amwe twikaraga nao blot ri mutumia umwe wathia kuu ni akuire kana gake gagikua na we ni akinyireirwo acio ni makinyireirwo haya na ndahonire no ndahonire uri ukigwa wina kieha ngigirwa atiriri gundu guku guothe ndiratwarwo ri na mind you guti kundu urathii ukaga kuruta kindu ri na ndurateithika ri na riu uraruta kindu ta ki mbeca nyingi aca kumwe ti mbeca nyingi mweragwo 3,000 3,000 ti mbeca nyingi no ti mbeca nyingi ukenda guteithika Saimo tondu ni ukinyete muico niguo twathie kuu ri guku kwa kuingira na thutha ri twaingira ri gutiri kindu utagitikana kiona ki guikara gugu nduthece no migeka nduthece no uragitheca nja na wathi guteithika ni na ni uria wakwirira ni uramwihoka na ni uramwitikia no mugeka wari tutumikeka turia tukoragwo tuhana miro atuona twagucaina no tutwaritwo riu ni gutuigwa ratuigwa tondu rakiona ngeigwa atiriri rara kifudi urare kifudi ala na uciangarie juu kifudi ni ukane na thutha niu na ndukarora iguru riu tondu wina thina ri ni ukienda kumenya uria kurathi ni ngikoma no ngomete uguo ri ni ta kiundu ngejuge ni ngai ngigua bana niki hari kiundu kiranjira bana wakoma uguo maundu maria mareko na wero ndukarore maundu maria mareko ni mariku unataka kufaidika ndio rara kifudi na uciangarie juu no ngomete ngeigua ca na riu hindi yo mutumia ugutwarire relationship yaku nake ni iriku ni mundu close nawe wa family mundu wa family okay ngiuga atiriri reke tweterere tuone kana ni tugutaithika no njikarite ngeigua bana kiundu kiria ndiraigua ri gitiranjira guku kwina uteithio na kundu guku gutire giotai kundu guku gutire giotai yega no ngaria gucuthiririo uguo nyone niki kurathi na mbere Saimo urarora na njira ya riri ya mundu wi nomo gundu kurio muno urona na njira yo rutha ici uguo ri ukona no kuhotekeke niguo noko uri ngikorwo wi thina ini ucio ri no menye ndu gutingihoteka uguo ruga guti undu ngihota ona ni ukome biu ni ukome tondu weteire guteithika arafu wina guoya na ni urenda riri the anxiety ya kumenya who is this person that has been eating me ni ndenda kuigua ritwa tondu wero ni ukwirwo nu ndakiritwo ni akunjira thina wakwa haria umaga mundu uria urehete thina ucio na riu dawa kadirakienda kikingi hatiri ni ndirenda kumenya thina mundu na dawa niguo nigetha mundu maya magithire makinya muico at least ona ningihota guikara muturire uria wikaragwo ni andu aria angi niguo no riu ri thamirie kinjira ca nuona uguo uingirire tacomoka uguo niguo gucomoka tondu murango ti muhinge aca ti kuhinge murango aca tugutiare kuhinge murango ndwari muhinge nie uguo kuraritwo kibudi ri niguo ndokerire nie ngiuma ni ihenya ndiaumire ihenya ndaumire uguo kahora hindi o makigamba uguo maragamba ri tondu maragamba atia
maundu mara magithiurukaga uguo akiguraga ndarama akaringana hinya agithiurukaga riu ni hindi arahura ndarama magithiurukaga ri ndiraukirire ngiuma kahora na ngamatikire roho tondu matiakinjiguire nginya ngiukira na ngiuma ngiuma kahora ndi hau nja ngĩigua mathekete riu ndi hau nja ngimenya no ndiũĩ kũrĩa riu hĩndĩ ĩyo ndiũĩ ndiramenya atĩ riu kũu ndĩrĩ nĩ rwai ũguo ona ndirĩ na kũrĩa ngũcoka nĩgetha nyinũke na nĩwona nĩwĩika nĩ tũtigio arĩa tũkire nao rĩ na ithe tio makĩũĩ me thĩiniĩ na we nĩwauma nĩ ndauma no ndiũĩ ingĩthiĩ atĩa so kĩrĩa ndekire rĩ niĩ ndaumĩrire ngĩikara nja tikũra ndorire atĩ ũkĩigua mathekete ĩni ngĩigua mathekete rĩu ndikĩũĩ kĩrĩa magĩthekirie rĩu ndaumire ngĩikara nja ndaikara nja rĩ nĩ makĩrĩkirie by the way ona gũtirĩ mũndũ waumire ona gũtirĩ mũndũ wanifuatire atĩ gũka kũndora kĩ hakuna mtu alikuja so mimi nilikaa nje ngĩigua ndirenda roho wakwa ngĩigua nĩ warega gũikara kuo ngĩikara nja makĩrĩkia akiuma auma agĩũka akĩngeithia akĩnjĩra wewe ndwe ndũngĩteithĩka rĩu ũcio mũthuri ũcio akĩnjĩra we rĩ roho waku tu wa gũkũ we ndũngĩteithĩka we na ngoma ĩrĩa wĩ nayo ĩna hinya gũkĩra nginyagia ngoma cia kwanyu cio Ngai ĩna hinya ngoma iria wĩ nacio ciĩna ngoma ĩrĩa ndĩ nayo ĩna hinya gũkĩra ngoma cia gwitũ ciothe Ngai ũguo nĩ ndingĩteithĩka na nĩkĩo umire nĩkĩo ũrire na rĩu tondũ nĩ ũregire tũrĩkie rĩ rĩu mwena waku tũtingĩcoka tũticokagĩra maita merĩ raini yaku nĩ tũrengire Ngai ũhoro ũgĩkinya hau niĩ tũgĩgĩcoka ũcio akĩndakarĩra mũno nĩ arakarire mũno ũyũ rĩu tũrĩte nake akiuga ndamũrutithia wĩra wa wana na ndingĩgĩteithĩka ũguo ndakĩrwo ngĩthiĩ ngĩrware ngĩthiĩ kũrĩkia kũrwara ona ndakĩenda gũkua ngĩkue tondũ nĩ ndoneka nĩguo ndĩrenda niĩ ngĩrĩkania nĩguo ngĩwacoka ũkũ kũrĩa o gĩcagi ndacoka gĩcagi rĩ harĩ pastor we yũkagĩrĩria wa gĩcagi na nĩ sorry kũhũthĩra kiugo wa gĩcagi tondũ andũ a gĩcagi rĩmwe nĩ ta mahũthagio ũrĩa gũtagĩrĩire tondũ na andũ ithuĩ twĩtagwo MC wa gĩcagi ũguo kiugo kĩu nĩ kĩnduraga ndiendaga gũkĩhũthĩra mũno ũguo harĩ pastor wa kũu gwitũ we yũkagĩrĩria nĩ hĩndĩ ambagĩrĩria kũmenyekana no ũcio nĩ arĩ na hinya ũcio no tuge nĩ arĩ na hinya tondũ nĩwe twatũmirwo kũrĩ we ũcio na ndingĩigua thoni kũmũgweta tondũ nĩ atũteithirie maũndũ marĩa aheire rĩ nĩ maũndũ mamwe ndarũmĩrĩire na mamwe ndamarũmĩrĩra nĩ gwacenjirie onokorwo gũtiacenjirie biũ kũrĩa maũndũ mathirwo na mbere rĩ mamwe nĩ macenjirie ũguo no ndiathire direct rĩu ndacoka gĩcagi-inĩ ndagĩthire ngĩheana karũgano kau ngĩgĩtarĩria ũrĩa kũrathire rĩu mami makĩnjĩra rĩu rĩ reke twetekererie Ngai arute wĩra tũkire twetere Ngai arute wĩra tũrĩ o hau rĩ thutha wa nyũmba ĩyo ya mami rĩ rĩu ningĩ mwena wa bedroom na thutha rĩ ĩrĩa yarĩ ho tene arĩa maoĩ gwitũ nĩ mamenya ũrĩa ndauga nyũmba ĩrĩa yarĩ ho tene rĩ thutha wa nyũmba yayo rĩ ningĩ gũkĩwathikũrio indo ciathikĩtwo no wathikũria nĩ kuonwo na ndirikanaga nĩ wacionire ndingĩkora nĩ wacionire no nĩ mũhunjia gwathirie atĩ hau ndingĩtarĩria no nĩ ndirikanaga nĩ kwarutirwo indo ndingĩririkana ũrĩa gwathire hau ũtararirikana no nĩ kwarutirwo mbembe ĩmwe icungwa rĩmwe ndimũ ĩmwe na ĩpũ ĩmwe cihumbĩtwo na mahuti ma mĩanga ĩgacoka ĩgakunĩkwo na ihuti rĩa macoya hakaigĩrĩrwo gatĩri so arĩa mokire makĩambĩrĩria rĩu nĩ guoka andũ mambĩrĩrie gũtaũra nĩ kũrumwo ũrarumithanio na rũciaro rwaku na maciaro maku nginya ma mũgũnda yani gũtirĩ kĩndũ gĩa kuona kĩmwe nginya gĩa kũrĩma kĩngĩtherema gũtirĩ kĩndũ gĩa kuona kĩmwe gĩkenyitĩrĩra ona kĩ rĩu nĩho twambĩrĩirie kwarĩria ũhoro wa gũthiĩ rĩu kwa ũcio pastor ũcio tuone kana nake nĩ agũteithia tondũ nĩ akĩragwo maũndũ macio rĩ nĩ aramahota na nĩ amoĩ ũcio nĩ mũndũ mwega na nĩ ngũmũgweta tondũ ndũĩ nĩ twathire kuona nĩ agĩtũteithirie nĩtagwo pastor Gatũrũ tũgĩthiĩ gwake ũtukũ na tũkĩhoya nake na agĩgĩtwĩra maũndũ marĩa agĩtwĩrire agĩgĩtwĩra agĩgĩtũgwetera nginya mũndũ
amugweteire riu amwira ati maundu mariku ni atwira maundu maria maraturia okay na tutirario ni mundu wi kuraihu no mundu utukuhiriirie gi family na agigitwira nginyagia ritwa na agigitwira korwo kwahoteka ri no ugerie gwithema na biu na mundu uriku na mundu uyu akukwetera ni uriku ni mundu uyu ni mundu njui ona twana korwo nake muno muno ona anageria kundeithia okay ni andeithagia kuga uguo riu ni ndoi ni kundeithia arandeithia no ndio ti kundei ndio atiriri ni muhitina mumirei to ndamionaga kai na ti mutumia uria wokete kugeithia aca riu ona ti ucio riu ucio ni ungi okay ucio riu ni ungi riu kiongo gya kugikihura ngiuga atiriri kai kuria ona ko twathire githutha thutha ri kai kungikorwo kuri uhoro wa ma tondu anjirire iria ndi nayo ri iri iguru gukira ngoma cia gwitu ciothe riu ona mundu ule ndireciiragia ni we ri ito no twagiciragia ri ona akorwo ni we ri ndari wika tondu no wongererwo mundu ungi ni werwo ng'ania okay na ng'ania ucio ndarare listini kuringana haria ari okay ndarare listini so ngiambiria gwiciria riu etitheru no kuhotekeke tondu riri aikorwo mundu niwe unguhiriirie muno ri na niwe tuikaraga nake muno ri na niwe maundu makwa maria maingi oiri kengugihotekeka nikikuracho riu ngiambiria gwiciria na njira iyo riu tugiambiria riu ndambiria gucoka ta ndirathi kanitha riu ndambiria gwitikia ati no kuhotekeke ngiambiria gucokereria we kahora ngithama riu kungicoka guku Nairobi ngioka riu guikara guku Nairobi ndoka guku ngithie kwa my cousin ni kuo ndathire guikara ngicoka ngiuma ku ngithie riu ningi Kayole ni kuo ndathire ngiheo wira wa caretaker riu ku ni kutuonanire na andu acio ndirakwira nginya mutumia ucio wakuire kana kauga akuire riu nona andu mambirie kugia na mathina mahanaine ni muthia mukaraniria mukerana nie ndiragerera kaigua riu hindio nake riu generali ni hindi ari iguru uguo tukirwo riu kundu kuria mungiteithikira noko generali riu tukiambia gwibanga gucokaniriria indo citu uria kugikagwo tugike na tugethe ngari ya gurutwa unfortunately nie na mundu ungi umwe no ni tutakinyeiru hari andu aria twathiite ri ithuere tutiakinyeiru okay no yangi othe ne makinyei uguo riu ndiateithikire na gukoragwo na laini guturaga laini kou niguo ona ukiuga ndi ndikuruta ingi na ndigucoka kuo oro cio na riu ngiambiria maundu makihana ta mambiria kwagira kahora riu ningi ngiwacoka ngiwaguthu igutha ringi riaki ngiwacoka o haria ndari kwarwara riu ritari riu hatire itheru riu ha ni kurwara piu riu nginya gwikinya handu ukirwo riu tondu no nginyagia aikario riu no nginya hangiageire mundu ranjikaria tondu kurigana ndarwaraga ri riu ndingiikarire nyika riu nuona ngiwacokio riu gicagi riu na full force riu ndi murwaru piu riu ona eno engi riu ni terari shadu riu eno ni ta ya guthie riu rarwara ugeka atia riu hindu ndio ndambiriria riu uhoro wa githuri ni wambiriria uhoro ucio riu wa kire wacoka wa kunyitwo maguru makahana ta tari maratathi manjohete ma naironi gutikiru ndiraigua nginya ruo ndiraigua gicoka gicagi njamba eu yaku gwitu ri etagwo Kinaio ri ni murata wakwa muno ona korwo mawira rimwe ni magitumaga andu magakihana ta meheranira ri niwe the closest friend andu aria moe wakwa eu niwe watuire itua ria guikaraga na nie riu niwe wandoraga riu maita maria maingi twakoragwo nake ngikinya handu Saimo mangirwara ngirora nginya riu nie ngitikia no nguthie riu ha tukinyete nie no nginyagia thie riu muthenya omwe ri kiundu gigiuka kiundu gya kihuhukanio itangimenya ingitaririe ni taki nona nyumba na thiini kuria mabaritaini nyumba ni ya mbao ya mundire ndi thiini na ti mundu wa mundia ndina wira ati ti mundu wa mundia tondu ni ndona no kumunda ya munda ikiambia riu kuhia yo nyene na thiini riu ngitana iguke kihorio na nginya muthu ndiri athario no ngithie ni ukuona kuria ekite tondu ni mbao ciambiriirie gwika ati kumunda ningi kira ngirigwa atiriri riu ni kindireka guku mathina maya mothe tondu riu mami ambiriirie nginya kugia pressure akiambia kugia thina wa thakame akarwara biu tondu niwe waikaraga na ni muno na ni andoraga muno ni anyendete muno ona riu no anyendete muno ngiona riu ni ambiriirie kurwara ni ambiriirie gukoma thibitari nake mathina ni maingihire muno ni Saimo ngiona riu ri
handu ha guturiria andu aya thina ri na ni ingiera marathinika ni undu wakwa ri na ni no mundu umwe tu ri ingiehera ri na githia andu amatigo ikara na thayo agiri ciakwa ikinjira kaba gukua ni ngia dawa ngenyua ndanyua dawa ri ni ndeciragia ni ngukua dawa yake riu ndatukanirie dawa nyingi tondu ndingikua ciari ciake nuona dawa ritigagirira haria cigagwo harĩ thito haria cigagwo riu ndathire ngitukania dawa icio ngioya nginya madawa ma kunyua mama ici hetwo cia kunyua nginyua riu ire ciothe nona uheagwo kabagiti 2 times kina ki riu ndatukanirie ici ndoya guku thito na ici cia kunyua bado riu nginyua ire cio ciothe ngemeria no unfortunately ni ndioya ati tata ni anyona yetagwo tata soja ni ndioya ati ni anyona ndeciragia no ni ndeka undu ucio gutari mundu wona so ndanyuire ngicoka ngiuma ngiambata gwakwa hiuhite tondu ndirenda ati undu ngugwanja undu ingiteithio ndirenda nginya nge nyumba ukuire nigetha riu thie ngakuire nyumba akone ni marioka kuona already horo ucio thirite no tata nionete uguo ndauma ri ndiakorirwa mera arugirio ri mugi ai niki kiwanyu tarora ine indo icio anyua riu nie ndiakimenyaga ni akuonete riu makinyuma thutha manyuma thutha ri mutumia tagwo nyina murithi ndagitari ni ahurukire nake ni hindi ahetukaga no bado no wa muci no wa itura ni hindi ahetukaga so ni iguire korogocwo eyo akiambata agikirwo uria ndagika na ikionio akiuga rehei muhu ndanyuithirio muhuma utukanitio muhu ugikorogwo ndio akorogirwo na andu ndanyuire ikombe kadhaa tigire karo ngaitirĩrwo ngahinywo ngaitĩrĩrio ngitahika oguo ruga thina karagatigarire no kanini so citiani affect ruo na ndakinya thibitari ri ndakinyire thibitari ndi sawa ndi sawa no ndiagithire ngikira ngirigwa atiriri angikorwo gwikite kaundu kau ndi nyika ri na Ngai nionia mundu ungi ri uguo bado ndire wa gukua tondu ngwiciragia riu nie ndathii gukua njeherie thina no ndinakua no ndacoka muoyo ngiamba ngimena ngeigua uru no mundu geretie kwiyuraga ri ni akoragwo na kaundu ga kwimena nginya ari andu-ini so thiku icio cia mbere ta mweri uguo na mieri iganona ri ni ndaremagwo nginya guikara andu-ini tondu ndaiguaga uru arafu no andu matiri tha na mundu ti andu othe mari tha na mundu so ruwe mundu uria ngicia no akuiguire tha ri titha arakuiguira riu urona andu makiaraniriria makihanagirira kona ona kabaingira thire tondu ni hindi marakuraga ngoro biu ngiuga no tondu Ngai ndanareka ngue ri no korwo hena rucio rwakwa na rucio ru no rukorwo ruri wega reke nyambie gwitikia uguo ngiikara ku gicagi ngiikara giona riu kundu guku ri bado gutirandithi ni ndendete Nairobi muno ni ona riu no nyendete Nairobi ni kwaga kuria ingiambiriria ngiuga reke njokio guku town ngicoka guku town ngioka ngithie ngiandikwo ni my cousin ucio supermarket-ini yake ngithie kwendagia ndagiraga indo na muithikiri Kayore no riu sawa ndurarwara riu hindi riu ndi sawa ne ndambiriria gucokereria ngagira indo Kayore ngatwara riu supermarket-ini yake riu ucio niguo wari wira wakwa kurura uguo riu thutha ucio ri mathina maria macoka guka ri riu ti murimu wa hinyiriria muno riu ningi ni mathina ma mbeca tondu mbeca ciakwa ri ni ta ciarongoreirio nginyagia umuthi uyu Simon ni ndingihutia na ni thukumaga pio ni thukumaga mbeca biu no ndingigutariria ingiaga gwika undu na mbeca ndicinyite uguo njae gwika undu no nginyagia ciriombuka na njira iri itoe ni iriku ndingigutariria ndeka atia na mbeca icio no nginya cirithira riu rimwe nyonaga ona kaba na tikwigana ni kuri mundu ndoraga ena thina na ngihoya mbeca no nginya ndimunengere na ndora manjwe ni moyo uguo tariu ona kuri andu magombaga na matindehaga tha ici uguo twina hatingiaga ngiri cia kwa hakuhe magana mau matatu ciena andu matare manjokeria imwe cira date back to 10 years no ne ndarikanirie tondu ni nje mundu ucio ndakandi na ndiguaga ruo ngoro-ini ni kumenya ndakandiha ni ndaiganirire no muthi uyu unginjitia ndi nacio nie ndikoimaga ona unginjira ndirenda na icio nocio ngutigaritie muhuko no ngukunengera tondu nyonaga ndagukunengera ri ngiri igiri ndi na ngiri igiri ngukunengera iria ndi nacio no ni ngukunengera iria ndi nacio riu ri ndagukunengera ri mbeca ici no cikuhuthika
Okay. Wona Na njĩra ũtakũmenya. na njĩra itakũmenya yahũthĩka na njĩra ĩrĩkũ. Rĩu ruo rũrĩa rũhinyĩrĩirie Saimori na kĩrĩa kĩratũmire njuge nĩ ngũcĩa rĩ nĩ tondũ nĩ kaba thĩna ũyũ ũngĩrandĩa ndĩ nyika gũkĩra gũkinyĩra famĩlĩ yakwa. What? Tondũ niĩ ndiraugaga atĩrĩrĩ na nĩ ndĩreciragia ũhoro ũcio. Okay, no ndĩheane rũgano no igua nĩ ngeretie kũndũ kũingĩ na nditeithĩkĩte. Na nĩ ngeretie kwĩrwo maũndũ maingĩ andũ aingĩ nginya makanjĩrĩra nĩ tũgũtwara kũna nĩ tũgũthĩnjithia ngatũmwo thiĩ gwa cũcũ njũrie kana kũrĩ mbũri ciatigarĩte njũrie kũu gwitũ kana kũrĩ mbũri ciatigarĩte ngathiĩ ngoria baba gũkũ rĩ no gũkorwo kwarĩ na gathĩna kĩ ũguo akanjĩra gũtirĩ ngathiĩ gwa cũcũ akanjĩra kĩrĩa gĩtigarĩte rĩu twathiĩ gwa cũcũ augire no mbũri ya anga ya riko ciĩtagwo anga cia riko tondũ guka nĩ ugĩte mũirĩtu wake waciarĩire mũciĩ no nginyagia anengerane kĩ akũra mĩruru ũguo nĩ ũmĩũĩ. Okay, nĩ sawa ona ũrĩ mwega ũmĩũĩ. Niĩ nĩ kwĩrwo nderagwo ndikĩmĩũĩ niĩ ndikĩmĩũĩ. Ũgathiĩ ũkaruta bati ũgacoka ũgakora maũndũ macio bado no marakuma thutha. Okay. My wife ndarĩ arwara kuma rĩrĩa aciarirwo arĩ kwao. No wacokire ũkĩhikania? Nĩndacokire ngĩhikania. Okay. Na kuma arĩ mwana mũnini ndarĩ arĩa thĩna tondũ areretwo nĩ aciari mena bata nake na aciari mamũroraga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na aciari matarĩ mareka arĩe thĩna. No nĩ ndamuoya oka gwakwa oka ndambĩria kũmũhe mathĩna macio tondũ mathĩna manyihanyiha mwena wakwa rĩu thaa ici ndirwaraga ũguo ndarwaraga no manyiha mwena wakwa rĩ mathamire magĩcoka kũrĩ famĩlĩ yakwa kũrĩ mũtumia na ciana. Mũtumia gũtirĩ mwana wakwa tagereire ruo thaa ici ona ũmwe. Ruo rũu nĩ ndaigua rũkĩhinyĩrĩria tondũ nĩ ngeretie gwetha rĩu story ĩyo yothe ndĩrakũhe nĩgetha twethe rĩu kĩhonia rĩu gĩa kuma haha tondũ ndakira ndĩraciri ndarora maũndũ marĩa wairaganaga haha rĩ ngona kũrĩ andũ mateithĩkaga tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩgweta kaũndũ ona gagũteithia na harĩ mũndũ ũngĩarĩria hihi akorwo nĩ arĩ na anja ya kĩrĩa gĩgũthumbũraga. Mũtumia nĩ ambĩrĩria kũrwara mĩrimũ atarĩ arwara na ĩtarwaragwo kwao tondũ ona yatuĩrio kwao gũtirĩ nona na nĩ mĩrimũ ĩrahũthĩra mbeca nyingĩ ũgakoraga hĩndĩ ciothe rĩ wathiĩ gũcokanĩria mbeca rĩ ngaigua ruta rĩu ndathiĩ gũcokanĩria mbeca rita rĩrĩ kũrĩ hĩndĩ agĩire nda mwana witũ wa mbere ndarĩ na thĩna akĩciarwo no aciarwo nĩrĩo tũmathĩna twambĩrĩirie kũrĩ hĩndĩ nginya arwarĩte gũgatuĩka atĩ nĩ agũtumwo mara atĩ ena hania tugathiũrũrũka ukahũrithia mbeca tugathiĩ Kenyatta akahũrwo mbica tugatũmwo ngakwa akahũrwo mbica agathondekwo o rĩrĩ twathiĩ atwarwo atĩ agathĩnjwo rĩ ndagĩtarĩ ũngĩ agoka akamũhutahutia akauga bana haha ũguo maũndũ macio mothe mũrauga rĩ niĩ ndiraigua kĩndũ ta kĩu mũragweta ĩtagwo hania eragwo nĩ hania kathina gaka rĩ ko nĩ hania ũguo ndĩramũhihinya rĩ ona ndũngĩrahutia ndĩmbua ngĩrauga ũguo gathina gaka rĩ tiga gũtwarwo thieta anyandĩkĩire ndawa cia ciringi 370 Saimo thina ũhũthĩrĩte mbeca icio ndĩrakwĩra nĩ ta kũrongorerio cikonererio njĩra thina ũhũthĩrĩte mbeca icio ciothe agacoka agoka ndagĩtarĩ ũmwe tu ũkarigwo arĩkũ ndawa cia ciringi 370 ma anyua ndawa icio nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ agweta ndeo akĩhona na akĩhona nĩguo no nuona gacĩra kagũtemetwo gakwamba kũhũthĩra kĩ gakwamba kũhũthĩra mbeca nĩguo o rĩrĩ mwathiĩ nĩgetha agerere kahiũ rĩ ũgatuĩka ũcio ti thĩna wa gũthĩnjwo no nĩ harĩ ndagĩtarĩ mũrata wakwa wanjĩrĩte etagwo Jane akanjĩra no nyende wambe ũtuĩrie rĩngĩ rĩa kerĩ ndukambe gũtua cira wa ndugetĩkĩre mwana aikio kahiũ ũtahũrĩtwo ona ndugahoke mbica ĩyo nayo ũrahothire kũhũrwo kũu Kenyatta thiĩ ũrore handũ hangĩ ambe arorwo rĩngĩ tondũ ona nindiri nao ona akorwo nĩ marauga nĩ marona rĩ ona nindiri nao na ũma nona ũcio nĩ wakinya hau mwana wakwa wa kerĩ nĩgetha oke mũtumia wakwa nĩ agereire thĩna mũnene mũno o kũndũ anyuaga ndawa cia ciringi 370 every day for 6 months na nĩ arathiĩ kliniki o mweri mĩeri ĩyo 6 ũkarora ũkona atĩ mbeca ciaku harĩ handũ irarongorerio tondũ nginya magana macio ũrerwo hũthĩre na ndawa rĩ na no nginyagia ũcigũre rĩ mbeca icio ndũraciona rĩmwe ndũracithũkũma ndũrakinyia mbeca icio nĩguo ũgakĩrigwo atĩrĩ nĩkĩ kĩratũma maũndũ maya matwarane ũũ
mwana ũyũ ningĩ wa gatatũ rĩu ndĩna ciana rĩu arĩ wa gatatũ ena wa mbere ũcio ndakwĩra werĩtwo nĩ Hania harĩ ũyũ wa kĩrĩa wa ũcio agerera thĩna ũcio wothe angĩkagĩa rĩu ningĩ wa gatatũ rĩ agereire njĩra oro ĩyo ya kũnyua ndawa icio na mũthenya ũrĩa aheirwo atuĩka nĩ akũheo rũtha mũthenya ũcio atuĩka nĩ akũinũka na tũgacainĩrwo nginya fomu ya kũinũka arwarire mũthenya ũcio acokire wodi rĩu arĩ mũrwaru ti kũheo mwana akoma wodi Saimo mĩeri mũndũ ũtarĩ na thĩna nĩkĩ kĩũru ngoro no hĩndĩ ĩyo rĩ ngoro ndĩarĩ na thĩna augaga ruo rũrauma haha angarwe nako akahurwo mbica ciothe ahurĩtwo mbica tugathiĩ tugakinya mũico gũtirĩ handũ tathiĩte ĩthiĩ yanga mũhũrwo CTPA wathiĩ kũũria CTPA nĩ ngiri 23 rĩu nĩ athiĩ ahũrwo ngandũĩ agathiĩ akahũrwo eco ECG anga nĩ ngiri 10 thiĩ kwa Dr. Wagana gũtigũrũ tathiĩte ona thaici gũtwĩna kiriniki kwa ũcio wĩtagwo Dr. Wagana na ndarĩ aratiga ũkahũthĩra mbeca Saimo ũkahũthĩra mbeca ũgakinya handũ keyũri nginya ngĩkinya handũ ngĩyũria atĩrĩrĩ mũtumia ũko ndia mũhikirie no agerere mathĩna maya tondũ mathĩna maya nĩ maroneka nĩ makwa ti make nĩ ta gũtambĩrio atambĩrio tondũ nianga nĩ ndaremire na ruo rwakwa nĩ ta rũroneka ta rwakinyire mũico tondũ ndirĩ ũiguaga rĩ rĩu ngahutĩrio mũndũ ũrĩa ngũigua biũ nĩ ndĩraturwo ndĩna ruo o nginya handũ niĩ ciama ici cia welfare rĩu nĩ njiguaga ndingĩcingĩra nĩ nemagwo niĩ kĩrĩa ndĩnakĩo thaa ici no kĩmwe ndaingĩrĩte matanambia kũrwara no anyita no ndaingĩra no igua mĩrimũ nĩ yambia gũka na welfare ĩkoragwo ĩrĩtwo nĩ yake nĩ ya gũteithania hĩndĩ ya mĩrimũ nĩtiguo ũgakinya handũ nĩ ũrĩa kũrwarirwo makakwĩra nĩ manogete harĩ mũndũ wanjĩtire mũthuri akĩnjĩta twĩ handũ cerehe-inĩ akĩnjĩra ndagwĩta haha tondũ rĩrĩ niĩ ndũmĩtwo nĩ kĩama na arata aku tondũ mathĩna maku nĩ maingĩhire mũno gwaku nĩ kũrarwarwo mũno you can imagine the pain ya kwĩrwo kiugo kĩu gwaku nĩ kũrarwarwo mũno ndaiguire ruo nginya ũmũthĩ ingĩmuona njiguaga kaũndũ kau ngoro gwaku nĩ kũrarwarwo mũno you can imagine atĩ no ũgererie mwana you can subject mwana waku agerere thĩna ũcio wothe nĩgetha ũheo ciringi ngiri cigana ũna na hĩndĩ ĩyo ũrahũthĩra ngiri 200 ngiri 100 rĩa mbeca agĩthondekwo mũgĩthi tondũ kũndũ guothe athiaga na ambulance gũtirĩ handũ aumaga ũguo atĩ nganengerwo thiĩ nake ũmũthondekithio rehe aumaga na ambulance no hũthĩrire mbeca icio ciothe nĩgetha ũcoke ũthiĩ ũheo ciringi ngiri 20 Saimo nginya ngĩtunga rwĩmbo nĩ ruo ngĩtunga rwĩmbo rwa maũndũ macio nderirwo ndaikarire thĩ thutha wa ndagĩka ta 3 kana 4 ndarĩ na rwĩmbo rũgima nĩ ruo rũrĩa ndagereire wanyita na ciugo icio werwo ciugo icio nĩ ciĩna ruo no cigũture tareke ngũhutĩrie nĩgetha wĩtĩkie ciarĩ na ruo rũinagwo atĩrĩrĩ ndatirwo nĩ mũthuri ũmwe warĩ wa kĩama akĩnjĩra atũmĩtwo nĩ kĩama na arata atĩ gwakwa mathĩna maingĩhĩte mũno nĩ mararemwo na ningĩ nĩ manogete mathĩna mangĩ tũgeragĩra ti kwenda maruo mangĩ tũgeragĩra ti kwenda korwo nĩ niĩ ngũrio ndoiga ndũre na thayũ itarĩ ruo kĩehona kana mũrimũ wanyita rwĩmbo rũgima ndagĩka 4 gũikara thĩ ũguo nĩ ndatungĩte rwĩmbo rũu nĩ ruo rũrĩa ndaiguire no nĩ ndacokire ngĩkĩmũrekera nĩguo onakorwo ti twatũngana nake 1-on-1 kwaranĩria no arĩa twaririe nao rĩ makĩnjĩra reke tuge atĩrĩrĩ no korwo ararĩ mũrebi na macio nĩ meciria make ũguo nĩguo manjĩrire na ngĩgĩtĩkia nĩguo na tondũ ndirenda gũkuania na ndirĩ na mathaa ma gũkuania rĩ ningĩ rĩu mathĩna marĩa wĩnamo matingĩreka nguanie no anyita rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ Saimo mathĩna maya nĩ maingĩhire mũno maũndũ maya nĩ maingĩhire mũno nĩ ngereire o kũigana mũndũ akinyaga ha harĩa heragwo mũndũ akinyaga nĩgetha ũkinye wa gũtuĩka wa gũteithĩka no ũngĩkorwo na anja ya ruo ta rũrũ ruothe mũndũ aragerera
nũngĩkorwo na anja ĩyo tondũ andũ arĩa nyonaga ũrehaga amwe nĩ magĩaga na anja rĩ amwe njiguaga makiuga ndekaga ndageragĩra no nĩ makinyagia rũgano rwao mũico niĩ rwakwa rũtirakinya mũico Simon Naigua ndakwĩra atĩ nginyagia ũmũthĩ no ndĩragere no ũragerera ũguo niĩ yakwa nĩ anja ndĩretha nĩgetha menye atĩrĩrĩ ingĩteithĩka atĩa kũrĩ ũndũ ingĩka nĩgetha maũndũ maya matuĩke no makinye mũico tondũ ukiraga rĩmwe wakira warora maũndũ marĩa ũragerera rĩ ũkona ona hanga hatikire bata wa gũkorwo ukiri kuo no wacoka warora ta rĩu ithio ndathiaga itarĩ mwana hatiarĩ na thĩna rĩu warora macia no rĩu thaa ici warora rĩ ũkona wĩna cia no njikarĩte thi ũguo ndamarora nĩ njiguaga ruo tondũ reka mathabu ũkarora ta rĩu ũcio mũnini maita marĩa aingĩrĩte thibitarĩ thaa ici ndingĩhota kũmatara aingĩte maita maingĩ gũkĩra marĩa tũikarĩte rĩu warora ũkona ruo rũrĩa aragerera ni ndakora mwana ũcio macini-inĩ ngaigua ruo rũtahana ruo rũrĩ igũrũ ruo rũngĩtũma nginyagia ũteanĩrie ũkue ngoro ũteanĩrie no anyita rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ andũ aya nĩgetha mateithĩke tondũ niĩ ruo rwakwa rĩ ona korwo acoka mwena wakwa rĩ niĩ no hote gwĩtiria no hote kũũmĩrĩria no rĩu family rĩ na ciana rĩ Simon kũngĩthiĩ atĩa tũngĩka atĩa anja yakwa no yoneke harĩ andũ arĩa marathikĩrĩria harĩ andũ arĩa maranjĩrorera kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo na anja yakwa tondũ rĩu nĩ ruo rwakwa na ndinamwĩra nĩ ndoka kuuga ũguo aca mutumia ndũnamwĩra ndinamwĩra ndoka kuuga ũguo ona gũtirĩ mũndũ njĩrire ndoka kuuga ũguo nĩguo aca we no matua tuire nĩ matua nĩguo makuuga ũguo nĩ harĩa ũkinyĩte nĩ harĩa nginyĩte nĩguo he mũndũ wanjĩrire ũngĩkorwo na mũndũrũme athiĩte agatua matua ma gũthiĩ kwaria maũndũ mamwe nĩ ũrĩa atindĩkĩtwo biũ na rĩu rĩ kai pole chapo pole nĩ macio mothe ũgereire no kĩhonia rĩ kĩhonia gĩkwĩ Ngai nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ na nĩ sori nĩ kũũria ũguo Ngai ũyũ kũhonia rĩ nĩ wa mwena ũrĩkũ tondũ arĩa othe nyonetio rĩ na arĩa menyithanĩtio nao rĩ matindeithĩtie Ngai icio ciothe nyonithanĩtio nacio rĩ citindeithĩtie nĩ wa mwena ũrĩkũ Kai te Ngai iria ciothe cemanĩtie nacio iria ciothe ndwarĩtwo kũrĩ cio nĩ andũ arĩa marenda kũndeithia rĩ nditeithĩkĩte kuo na nĩ ngwenda nginya eroreri machangi na nĩkĩo mũndũ okaga akarehe maũndũ ta macio gũkũ tondũ rĩngĩ mũndũ anathiĩ thikũ ici ũrĩa kũhana rĩ andũ aingĩ nĩ mehumbĩrire na rũa rwa ng'ondu no nĩ hiti ũgakora nginya rĩngĩ nĩ mũhunjia na niĩ ndirĩ mũndũ ndĩrahũra no mũhunjia ũcio rĩ ona ndarĩ na wĩto thĩiniĩ wake nĩ biacara igire hau akauga nĩ akaga deliverance na nĩ kũrĩ andũ nginya makĩrutaga wĩra na mahinya mangĩ ta kũu watwarĩtwo na ugĩte nĩ mũhunjia ũguo rĩ niĩ ndiũĩ nĩ Ngai irĩkũ watwarirwo kũrĩ cio no he Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ Ngai ũrĩa tũthomaga ũhoro wake Ngai ũrĩa niĩ njĩtĩkĩtie no anyita na nĩ njũĩ wanathoma ũhoro wake no kaigua maũndũ marĩa aneka nĩ ndĩmũĩ na no nyende wĩhoke Ngai ũcio na ona kĩhonia kĩ harĩ we atĩa Simon wĩna kĩo kĩhonia kĩu ta njĩra nĩ atĩa tondũ niĩ nĩ ngeretie biũ maũndũ nĩ ndakwĩra gũtirĩ maũndũ itonetio na ngageria mothe nĩguo ngageria nginya ũndũire ũcio ndĩrerwo rĩu ndĩrenda kũmenya kĩhonia kĩu ũranjĩra rĩ kĩha tondũ niĩ nĩ ngeretie na niĩ ruo rwakwa nĩ tondũ rũhutĩtie family korwo nĩ niĩ na ndingĩũka haha tondũ niĩ nĩ ndĩromĩrĩire ihinda inene no rĩu nĩ tondũ nĩ ndĩrona nĩ ndĩraigua ruo rĩrĩa ndĩraigua makiuga hui thaa ciothe ngaigua ruo we nĩ ũrĩ ndungata wĩhokete ya Ngai thaa ici thaa ici ndirĩ ũcio wakũhoire rita rĩa mbere ũkiuga maũndũ nĩ macenjia tũtikoragwo na thĩna nake no wa itũra nĩ tuonanaga nĩguo no tũtirĩ twacia rĩngĩ maũndũ macio tondũ niĩ ũndũ rĩngĩ kwĩra gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ngwĩre kĩhonia wĩna kĩo nĩ rĩrĩ tondũ we Ngai nĩ akũhete hinya na ũhoti
na kĩrĩa ũrabatara rĩu ndũrakũigua kiugo gĩake wĩmenye wĩũ ndiũka nĩ tũratwarana o kahora na harĩa wakorwo wĩna kĩũria ũkoria wambe ũmenye hinya ũrĩa wĩnaguo ũmenye we ciana ciaku nĩwe cirorete you are the priest of your family na rĩu wĩtĩkie Ngai itoĩ kana nĩ ũthiaga kanitha kana nĩ wĩtĩkĩtie Ngai maũndũ marĩa wonaga magĩkwo rĩmwe kanitha-inĩ rĩ ndikwaria ũhoro wa maheni nĩ njikarĩte mũno itathiĩte kanitha ndĩracokire kanitha kanitha nĩ thiaga magongona mangĩ no specifically atĩ ndathiĩ nĩ tondũ nĩ ndathiĩ kũ fellowship niĩ kuma ũguo thiĩ kanitha rĩ nĩ ũndũ ũrarĩ mũritũ tondũ wa marĩa ngereio nginya kanitha-inĩ ĩyo kanitha-inĩ tondũ ti ĩmwe ngĩthiĩte na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ndatuĩtwo nginya pastor ngathama kanitha wakwa wa ACK ngatuo pastor wa kanitha wĩtagwo GPC ti mũgeni nawe waigua ũguo na ndarĩ nginya na kĩbandĩ authorization ya gwĩka ũguo no hĩndĩ ĩyo nĩ tũgeria gwetha kĩhonia njoke hau biũ no thĩna wako ũkagĩra rĩrĩ ta rĩu rĩ andũ arĩa amwe maigua ngiuga ũguo rĩ no mamake mũno kũringana na ũrĩa manjũĩ tondũ niĩ nĩ hinya mũno kuonania ruo rwakwa igũrũ tiga ũndakarĩtie ngakinya mũico na mamake tondũ niĩ nĩ niĩ ndĩmaheaga gĩkeno nĩ niĩ ndĩmethagĩra thayũ tondũ manjũĩ ndĩ MC mũkeni mũndũ ũkenagia andũ magacanjamũka makaigua wega no ndarĩkia kũmakenia rĩ matiũĩ atĩ ndacoka harĩa thiaga ngaikara thĩ rĩ thiaga gwĩthikĩra tondũ ndingĩhota kwĩra mũndũ thĩna wakwa tondũ ndangĩhota kũndeithia kũringana na ũrĩa aranyona arabu nĩ tondũ wa gũkorwo hihi nĩ mamenyerire ndĩ na itherũ ta MC rĩ matingĩnjoya na seriousness tondũ ndakorirwo ndĩ na MC mũingĩ thĩinĩ wakwa nona ũguo rĩu mũndũ ũrĩa tiga rĩu ngwĩririe ũguo mũndũ one ndĩ serious rĩ tene nĩ ndaragire ndeto icio ngarĩra mũno na ngaigua ruo rũnene mũno no rĩu niĩ ndihotaga tiga kũrĩra ndiĩtĩkagĩra kũigua ũru tondũ nĩ ndigagwo ndĩraigua ũru nĩ tondũ wake angĩkorwo ndĩrĩ o muoyo kumagia 2003 rĩ na rĩu tũrĩ 2024 rĩ na ndĩ o muoyo rĩ no Ngai ũcio ũndũrĩtie rĩ kuma 2003 rĩ rĩu rĩ nĩ ngĩrigagwo ona tiga nĩ tondũ ndĩraigua family yakwa ĩkĩhutio rĩ korwo no matigane na family yakwa rĩ korwo mathĩna macio macoka mwena wakwa matige kũhutia family rĩ niĩ ndingĩigua ruo ngũria atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ we dedicate ũndũ ũcio we mwenyewe wega ũkauga atĩrĩrĩ kwa ihinda-inĩ rĩrĩ rĩu mbara ĩno nĩ ndĩrarũa na ndĩrarũa nayo na mahoya ndanamĩrũa Simon ha kũhoya rĩ ndirĩ mũhoi njorua rĩu ũndũ ũrĩa ngũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ PJ ndakwĩra kĩhonia nĩwe wĩna kĩo we ũrona haha ũguo hana na kĩndũ kĩrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ wa mũndũ hĩndĩ ĩrĩa Adamu ombirwo nĩ Ngai nĩ aheirwo hinya mũingĩ mũno hinya wa gwathaga thĩ na ngwĩciria twĩta akristo kana twĩta andũ rĩ ũngĩmenya we Ngai akũmbire ũhana atĩa na hinya ũrĩa akũheire rĩ kwĩ maũndũ matagĩrĩirwo nĩ gũkũgia na ndirauga ũguo tondũ niĩ atĩ ndĩ mũnoma mũno atĩ nĩ ũrĩa njĩkaga deliverance nĩ ũrĩa ndingĩgwĩka deliverance tondũ ndiũĩ but you need to understand this na ngwĩciria hau nĩho andũ aingĩ matarĩ ma understand atĩ we nĩ waheirwo hinya na ũhoti wa gwathaga thĩ hinya wa gwathaga thĩ Adamu hĩndĩ ĩrĩa ombirwo nĩ Ngai erirwo thiĩ tue nyamũ marĩtwa akiuga ĩno ĩrĩtagwo ng'ombe nĩ ũraigua ĩcenjetio tondũ Ngai nĩ ehokeire mũndũ ũcio hinya na ũhoti akĩmũhe kingdom na ũhoti ũcio waheirwo rĩ rĩu we wĩ na ũhoti nginya wa gũkũma ndaimono icio na ndaimono gũtirĩ kĩndũ ciĩtĩkĩrĩte ta mũndũ wĩmenyete na mũndũ wĩyũĩ na mũndũ ũrahota kũhũthĩra hinya ũcio aheirwo nĩ Ngai no rĩu cingĩmenya ndũramenya na cione ndũrĩ sure mũndũ ũyũ ndarĩ sure na ndoĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ cigũtoragia na kĩrĩa gĩatũma ngwĩre we nĩwe wĩna ũhoti wa gwĩkũra ũndũ-inĩ ũcio nĩ kwamua niĩ ndĩ ta PJ kumania na thaa ici ĩno nĩ mbara ndaikĩirio na niĩ nĩ ĩhũrĩte rĩu yumĩte kũrĩ niĩ
igathie kwĩ mutumia wakwa na gwĩ ciana ciakwa ũkorwa naki ti bara ya ngudi ti mucingo guthie gwetha riu ni kuhoya no menye riu ni bara wathie na ni kuhoya riu ugikemeaga maroho maya no menye ruo ruri ogereire PJ ndungiruringithania na thikũ 7 cia fasting na nikyo ndakuria kana wina ndungata o ya Ngai ungihoka tondu mundu ni athia akera ndungata teyo ndirenda undeithie hoya rina riri tondu ni undu uria njui ma PJ mahoya na kwihoka Ngai ugoka ha kuruta wira nä tå mwä hokete Ngai rie niä ndä mwä hokete na nä njä tä kä tie arä kuo tondå nä njå arä kuo na nä njä tä kä tie nä arä hinya no ndakå ratä rä Saimo nä nguoya kä u otho no igua gå tirä å ndå itekä te nginya deliverance kindu kiria wikite ni riri reke ngwire undu umwe PJ riu niko ukire guku ngwikia deliverance ri wa mbere ndio kana ni deliverance imaanishaga atia imaanisha ndioi deliverance ni gukuru deliverance ikoragwo ihana riri no na tha icio hindi ria wakoragwo wi thibitari wathiaga honete no gathie ukambiriria kuruta wira na gukua mbembe na ki it is a process deliverance ti ya muthenya umwe te kana thiku igiri ni process na deliverance yabagia nawe we mwenyewe wabe umenye ni ndiragerera thina uyu no uyu na no ukore deliverance ikihutha muno umenyete ni PJ ri ni ndageithirwo ni mutumia na ngirwo ni pastor fulani kwi no wa mbere ndirenda kwamba kurwa na maundu maria mutumia uyu angaitheirie no gwe mahoya-ini angikorwo he maundu mutumia uyu angaitheirie kwambaniriria na tha ici ni ndeyamurania namo maundu maya manyumaga thutha maundu maya maumaga mutumia wakwa thutha ni ndeyamurania namo ndikana wanyita ucoke uke hahangi no ambiriria deliverance yaku nginya ugithi kwi ndungata ya Ngai uria no guthi kurikiriria maundu no riu no uma haha PJ no wathi kwa ng'ang'a maundu makugiite miaka 10 urenda mathi mahoerwo na ndagika 5 is it possible ona rugano ruru wa hetha ici ri ndagika icio wathi ya koherwo kwa ng'ani ugihotire kumuhena rurike ugiathirio kumira nini maundu fulani na fulani marangia deliverance ikwambiriria nawe na ndakwira wewe wina hinya no hoti wa gwikura na no nyende riu witiki ugo ndakwira utige kwihoka mundu ungi riu ndirenda wone atiriri ciana ciaku niwe cirorete ciana ciaku citirorete muhunjia ciana mutumia aku ndarorete muhunjia mutumia akwa arorete muthuri wakwa ciana ciaku cirorete baba nawe urarora muhunjia na we mwenyewe Ngai ni akuhete hinya no hoti wagwathaga nginya mirimu wagukumaga ndaimono na ndakwira kiria ndaimono cingi kuhotera ni kumenya atiriri mundu uyu ni aratukuma no ndari na uma wondu ucio areka ni gigutamburanga cikurie wewe but unginyita undu ucio PJ wina uthie umenye undu uyu wambiririe hana no thiete no ni ndirenda kwambiriria bare no na njira ya mahoya ni ihoya ria kwa nguria ambiririo ndirambiriria na njira eno neno ni ndenjiame Ngai he hinya muthuri ni ugoka ha gucokia ngatho na kiria giathoma ngwire uguo ringi ngwire ni riri ni ukuma haha no thii kundu taru ni ndu twatigana nawe thia gwika atia oguo rauga ati uthiite kwi mapasta maingi kwi ke mundu ucio rathi gwika deliverance tondu ni ukuite ngorori wina ki kana arakihoya Ngai uyu tuhoyaga tongwe na maundu make kana no ritwa reita na no na roho cio na ni utwaririria riu we uthie kwi ndungata iria stari cio niguo roho cio turi ukugiaga ndungitikira uthie to the right man of God tondu ni ukuhota na riu njire yo yothe ndakwire kwambiriria nawe na wambiriria mahoya kwihoera nginya Ngai riu ni roho wa Ngai ni guku direct ukwire riu wagirirwo ni guthie haha Saimo
uhoro wa mbũri rĩ nĩ ũkoragwo na hinya tondũ nona rĩu mathĩna makwa rĩ kĩmathĩna macio waigua ndakũgwetera rĩ ũhoro wa indo icio cia gũthĩnja na kĩrĩ maũndũ macio gũthĩnja na kĩrĩ nĩ kũrĩ kĩhonie nĩ kũrĩ anja tondũ nona niĩ anja ndĩcienjete na njĩra yothe na niĩ ndĩramũkĩra anja iria ciothe ndĩraheo ũhoro wa mbũri rĩ wa mbere kĩũngai-inĩ kana kĩũkristiano-inĩ rĩ ndũkoragwo na hinya nona ndwagĩrĩirwo nĩ gũthĩnja kĩũkristo na ũngai ũrĩa tũrũmagĩrĩra no korwo nĩ traditionally tondũ ta rĩu no ũkore kwanyu rĩ no korwo guka wanyu nĩ augĩte atĩrĩrĩ gũkarehwo mbũri ĩyo augĩte ĩyo no nginya mũrute nĩ wanyita no korwo guka wanyu nĩ augĩte atĩrĩrĩ mũkarĩanĩra ĩyo ndũngĩhota kweherera ukirũmĩrĩra maũndũ ma kĩrĩa rĩ ma traditional macio ma ũndũire rĩ kwĩ marĩa marũmagĩrĩrwo na nĩ ĩrĩ hinya kũu no rĩu ũgĩũka mwena ũyũ ũngĩ wa kanitha ndũngĩthi kanitha atĩ mũhunjia kwĩre tũthĩnje no ta rĩrĩ no ta rũracio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũracia no wagĩrĩirwo definitely no ngĩaga kũracia nĩ kũrĩ maũndũ marĩa magũkuma thutha ũguo na ũhoro wĩgiĩ gũthĩnja rĩ nĩ kũrĩ ta rĩu ngũhe example rĩ he incidents yarĩho tĩthĩ ndũĩ mũgĩkũyũ agĩthiĩ kũrua mwanake nĩ athiaga akahoya mama wao irua na mwanake fulani agakorwo ndahoete irua na kĩrĩra kĩu nĩ to nginya ũgĩthiĩ ũtuĩrie ndiahoete irua gwathiaga atĩa mama wanyu nĩ atwaragĩrwo that is 100% no nginya ũtware ũndũ ta ũcio no rĩu ici ingĩ cia gũthiĩ kũrutĩrwo magongona atianga nĩ woneka nĩ gwekĩtwo no wagĩrĩirwo ruta igongona fulani rĩa mbũri na nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgũthĩnja rĩu na ũhoro ũyũ wa Ngai atĩ nĩ mũhunjia ũrakwĩrwo ũthĩnje rĩ macio matitwaranaga no rĩu njĩra ya traditionally that is okay tondũ rĩu rĩ kĩrĩa ndĩratigĩtie na kĩrĩa ndĩreragwo ndigarĩtie rĩ nĩkĩo ndĩrakora niĩ kĩongo gĩakwa gĩkuanĩtie nginya rĩu ngakinya mũico tondũ rĩu ndĩreragwo ndigĩtie atĩ gũthĩnja mbũri ya kĩriga atĩ tũthĩnje gũtarĩ no ũrakwĩraga rĩu kũrĩa thiĩte gwetha ũteithio rĩu rĩ thutha to ndakĩrigwo ũrakwĩraga kanũ aca acio nĩ athuri a kĩama okay mbũri nĩ mĩthemba mĩingĩ nĩ kũrĩ icio cigĩthĩnjagwo no rĩu niĩ no nyende ũtanamba gũkinya hau rĩ PJ rĩ ũtanamba gũthiĩ gũthĩnja mbũri ĩyo ya kĩriga rĩ ko tangĩgerio ndĩrakwĩra tamba ũheane namba yaku ya thimũ haha oro rĩu tondũ nĩ njũĩ he mũndũ ũngĩenda kwaria nawe nĩ ũkũmĩandĩka hau weni hapo kwa comments namba yaku ya thimũ nĩ kĩ ni 0723 40 10 50 0723 40 10 50 nĩ hũthũ mũno namba ya mũthuri ũyũ twĩ nake tondũ nĩ njũĩ nĩ ndĩrona andũ makomentĩte comments nyingĩ mũno Steve Maina John Masharia Precious Evelyn namba ya PJ nĩ 0723 40 10 50 na nĩ ngwenda mũndeithie twaranĩrie na PJ tondũ nĩ aretha kĩhonia na nĩ ũrakĩigua nĩ mũndũ athiĩte akĩrwo maũndũ maingĩ matũhũ maingĩ agatwarwo nginya kwa rogi Precious urauga atĩrĩrĩ tell him to pray you have not prayed my brother nĩ ngwenda tũmũteithĩrĩrie tu na njĩra ĩrĩa mũndũ angĩhota na ciugo cia kanua na ndũkamũhe matũhũhũ ndũkambie kũmwĩra niĩ ndaugĩra haha ũngĩgathiĩ kanitha atawambie kũheo matũhũ ma gũthĩnja atĩ anga nĩ mehia maku he mwanake ndĩrarĩ nake haha atĩ athire kanitha kũrĩa athire akĩrwo atĩ agũthĩnjĩrwo mbũri ya kũmũthambia mehia make ndĩmũragie kahĩ thakame ĩngĩ yagĩrĩirwo gũitĩka tigĩrĩra itĩkire ya Jesu ũngĩkaigua kanitha-inĩ kũndũ ũrerwo ũthĩnje thiĩ ũra na magũrũ ũtithiaga ũguo no rĩu maũndũ macio ma ũgĩkũyũ rĩ actually macio rĩu na baba wanyu nĩ ithe ndarĩ ho ũcio ndũ wagĩrĩirwo nĩ gũgũtarĩria tondũ rĩu ũcio nĩoĩ kana guka wanyu gũkũ nĩ kwarutagwo mbũri yake na we nĩwe mũkũrũ kwanyu aca okay although ndikiũĩ rĩu maũndũ ma kwanyu mangĩgũkorwo magũkinyĩrĩte na njĩra ĩrĩkũ how ndiũĩ wega no nĩ tũma haha nĩ tũkwaria kana hihi nĩ ka history hihi mũndũ angĩenda kwamba gũthikĩrĩria no anyita
no angikorwo ndwari iria cigitwaragwo ni ciatwaritwo na maundu macio mangĩ mothe magekwo ri ningĩ reke ngwĩre ko ni maundu makwanyu maundu makwanyu matingĩtũma atĩ ũrutage matrĩci nje ũgathiĩ kũmĩara mũgũnda andũ magakorwo komete hau maundu makwanyu mũgakoraga thuruarĩ kĩrĩa-inĩ mũrango-inĩ na matumbĩ maundu makwanyu ũgakoraga nguo kahingomi cia kwanyu cinjũru atĩa atĩ nginya ũkorage nguo cicurĩtio kũrĩa igũrũ maundu macio ti maundu makwanyu aca that is something very spiritual nikio niĩ ndĩrakwĩra hau na ndirona maundu ma gũthĩnja aca macio ti maundu makwanyu o nini na ndakwĩra my brother PJ amua wanjĩra ũgerire ruo mĩaka igana ndikĩ 21 rĩu miaka 21 miaka 21 no ũringithanie na thikũ 14 iria ũngiuga these 14 days I am going to fight this battle no compare aca he mũthuri wanjĩrire atĩrĩrĩ Simon ndekire mathabu ma mĩaka ĩrĩa yothe ndĩte thĩna rĩu ũcio arĩ na thĩna wahuhaga mĩhũni no anyita anjĩraga nginya ũrĩa kũrĩa ikaraga ũrĩa makoragwo nĩ thuraku ũtukũ na mũtumia wake makarĩo tondũ makomaga thĩ kũngĩaurire ĩkũhĩtie kure nĩ moe mĩtũngi makinyange tondũ maĩ magũka nginya nyũmba ũtukũ akĩinũka eraga mũtumia hagĩra ngima agathiĩ akagũra mũtura wa 10 rĩu mũthuri ũcio akĩnjĩra Simon ndekire mathabu ma mĩaka ĩrĩa yothe ndĩte thĩna na ngĩka mathabu ma mĩaka ĩrĩa ngũrĩa thĩna ngiuga enough is enough anjĩrire Simon ndaugire ngũhoya nginya rĩrĩa ngona mũtũrĩre wakwa nĩ wacenjia na ti kũhoya atĩ thikũ 2 kana 3 nĩ ũgathiĩ agathiĩ fasting nginya ya thikũ 21 akĩhoya na akĩhoya no tondũ ndikwenda kũmweta rĩtwa ũngĩmenya ũhoro wa mũthuri ndĩraria ũhoro wake thaa ici is a prominent man no anyita tondũ nĩ roho wa thĩna ũcio nĩ roho na no nginya ũgĩa nĩ mbara that is spiritual battle na no nginya ũmĩrũe nĩkĩo ndakũria atĩrĩrĩ mĩaka ĩyo yothe wonete thĩna ũcio rĩ na warega gwĩka ũũ rĩ ndũkahenio atĩ roho ũcio nĩ ũkũgũra guoya atĩ uge ũkũiguĩre tha uge ũyũ nĩ tũmũnyaririe mũno reke tũthiĩ no shaitani wĩra wake nĩ kĩ kwananga still kill na kũrage shaitani rĩu gĩkeno gĩake nĩ atigire wĩirima nĩ wathikwo hau nĩho agatiganĩra nawe rĩrĩa ũgathikwo na angĩkorwo mbara ĩyo nĩ ĩraruga gwĩ ciana rĩ ũreciria agakũraga acoke atige acio katarĩ akũgererie ruo rũtahana rĩu no nginya ũtue matua enough is enough gũtirĩ mũndũ wombĩtwo nĩ Ngai agerere ruo kana agerere thĩna na mũndũ ũcio wekire maũndũ macio rĩ rĩrĩa twamenya ũrĩa gũthiaga no nake matukũ make no magere nĩ ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ mũrata wakwa brother tua matua rĩu kwambanĩria na thaa ici ĩno nĩ mbara na nginya ciana icio ciaku na mũtumia waku ũkamwĩtaga hau mũkanyitana moko mũkahoya mũkehe kava mũgakuma maroho macio moru na niĩ ndakwĩra ũguo PJ thutha wa mweri ũmwe ũgoka ha kũruta wĩira amen ũgoka ha kũruta wĩira korwo twĩkaguo na rĩu we wambĩrĩria thabarĩ ĩyo ya mahoya na ya gũtwarana na Ngai rĩu menyerainio ndũkehere tondũ wahĩtia kwehera njiguaga ciaingatwo cicokaga ciĩ 7 ĩmwe yaingatwo ĩgeta ingĩ 7 cigoka ũguo ciũkaga gũkũraga na he mũthuri ũngĩ wanjĩrire kĩndũ gĩothe ũhoete ũgakĩachieve na kana ũgakĩona na mahoya no nginya ũkĩmaintain na mahoya tua mũtũrĩre waku wa mahoya na wone ũgĩcenjia nĩ tondũ rĩu rĩ kũritũhaga na nĩ gakoraga tarĩu rĩ he rwĩmbo rũratũrendire mũno kuma last week nĩguo rwakwa okay no mũndũ agĩthikĩrĩria rĩ araigua kĩheo okay na noguo no kĩheo nĩguo no niĩ ngĩrũthikĩrĩria rĩ niĩ ngĩrũina rĩ nĩguo kĩbungo kĩa mbere ndatungĩte nĩ ruo rwa andũ ona kĩu kwanza rĩu kĩu kĩratũma andũ mauge nĩ ũrageria rĩ niĩ ndatungĩte nĩ ruo tondũ wa ũrĩa andũ makũgereirie nĩguo rĩu kona atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ngarira mbũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhoka rĩ anga no Ngai ti mũndũ hatirĩ mũndũ ndũkanehoke mũndũ tondũ rĩu andũ no nĩ unpredictable andũ nĩ ngoma gorathaga na andũ
Rutigere na andu. Only his sacrifice nullifies all other sacrifice. Prayer is work, but it works. Unaigua mahoya ni wira no ni marutaga wira na gutire kindu kirito ta mahoya my brother ndugathake usetete aramu ya thaa kenda hindi no gatoroka cikite ukaigua yarira ui ino gutire undu murito ta ucio gukira kuhoya thaa kenda ati kana thaa thita o hindi no reigua guthi kuigirira tena ni kuomba by the mahoya reke ngwire it is work but it works umano ndo ucio haha no thibi kiugo ndakwira tucokere namba yaku ya thimu ni undu wa mundu woka thaa ici namba yakwa ni 0723 40 10 50 0723 40 10 50 MCPJ na gikorwo wi hau na ni uraigua wina breakthrough ya mahoya we intercessor hurira PJ muhoe na kethimu-ini undu ucio ni uguteithia muno aikorwo ni urahota ku understand horo wigi spiritual battle you can call this man mwaranirie muhoe nake no kimenyerero na riro agitwo guku ni andu online ni kuri andu amithemba maingi guku umenyerere nyingi ndugathie kurutithio magongona mangi moru roho wa Ngai arogutongoria kwambaniria na thaa ici na akuhe kindu gitagwo discerning spirit thamiri yaku ikorwo i muoyo na ni thengio muno PJ ni undu wa kunjerera na ni undu wa gwitikira guciarwa na ruru aku guku na ni ndahoya Ngai o Ngai uri uturaga muoyo Ngai uri ahoyaga Ngai uri wombire thi na iguru Ngai uri utuheire muoyo tumire twarahuke Ngai ucio riu kwambaniria na thaa ici arokururwirira aroyonania muturire-ini waku riu ambie gutwarana nawe noguo woka guku washia rugano rwaku etikire wone kihonia urogia na solution gutigakorwo ati no guka kwaria ati wonwo guku Ngai arokuhonia riu kwambania na thaa ici Ngai amurathime eroreria itu from YouTube from Facebook. I love you so much. Mwitikire tu ndehithirio wa Golden Dream Land and Properties Limited ndimwitire brotiria twina cio mwena wa Malindi na mugunda uyu wa Malindi ni mugunda munene muno na ndirathire ku ndirakora nginya andu ni makite kwina andu marahura project ciao hau we oreo hau kwina andu mararima kou makarima mananathi makarima watu wanalima huko angi makite nginya iganda kou o mugunda-ini uyu tondu kwina andu magurite tene twina phase 1 ni brotisha 50 by 100 phase 1 turakwenderia ciringi 100 na mugunda uyu kuma Malindi no kindu ndagika 20 just 20 minutes okorwo wi mugunda-ini uyu na ni hutitie farafara mugunda uyu ni hutitie farafara brotisha 50 by 100 phase 1 ni 100 installment plan ni 120 uguo no rihe na thiri phase 2 brotisha 50 by 100 ni ciringi 150 phase 3 brotisha 50 by 100 na ni hutitie fara ni ciringi 200 na hau farafara-ini iyo hau mbere hena town center hena thukuru hena thibitari uguo ungihota kugura phase 3 ugure hau farafara-ini no wake kindu ta apartment kana brot kana nyumba ta Airbnb tondu no wakigwa hau hena uthii wa na mbere wi hau na brot ici wihike na ihenya stanathira na nie ngwiraga ndigakuhingisha murata wakwa kambuni ya Golden Dream ni kambuni ihokegete muno no heani wa title na njiguaga andu makimigana makauga nie ndagurire na Golden Dream ni ndaheirwo title uguo ni mehokekete muno no heani wa title namba ya thimu neno ni namba ya director ni 0727004455 ni ukwaria na director Fred Kahura njokere namba yake ya thimu ni 0727004455 director ajirire heanagia namba yake ya thimu nigetha agathikiriria mundu wothe uguo agikorwo we interested na brot icio ndagweta hurira director wina kiurio giothe muhurire ni agugutariria wega na korwo nginya ni ukwenda guthie site visit okorwo ni matu actually matu matwaranaga o muthenya wenda guthie Malindi no gubanga mugubanga aratakwa ni ndimwendete muno na ndimwiraga njukaga hani undu wanyu. God bless you so much and I really appreciate you mugiena ihinda riega na nitukuona na hindi wengi. Thank you so much.